Asanteni sana na karibuni. Umuthi nigetha tumagarie the Regent mwini twendete umite thiini wa itura riria ria mbere thiini wa Kenya bururi wothe uyu uria umite Mugikuyu thiini wa Gatundu. Na tondu wa mweke uyu ni ngwenda tondu turathika njamba na ni mundu ururaneire thiini wa industry ya kuina aini aitu othe aria mari haha ni ngumwihoya turugame nawe Ben Githae uke ngunengererie ngite ino na ingi cigukorwo ci haha tuthie haria ngari-ini nigetha tugie na procession ya kuruta muthuri Tindiki wa Munyonyi na gitio giki. Koguo aini othe haria mari aini ariu aini agatene ona aria maroka itikirai tuthie haria nake DJ ni agutuhe rwimbo rwa Ndiki wa Munyonyi uria gatumire tumenyeke na amenyeke muno ona akorwo akiambira itura riri ria Gatundu utuharirie wega na nigetha aini manyite ngita icio ingi cikunyitana hau tuke tugite na procession. Haya mwana orororo mwana na kama nigoda uthio haria nigetha ucoordinate nao unjirira muguthie na ngita ni ciakinya rwimbo rwa Ndiki na aria magikorwo mari na Godfather tone arendete gwikira magikorwo makiri muhari ucio wa mbere kioneke nake DJ Son atunengere urururu mwana tuthiuruka uguo MC Kogi tukuya ithanduku tuthiurukie uguo Githae tutongoretie na ngita tuthiurukie uguo tukie uguo tuthie tuingirite nginya tukinyie mwiri haha hau ni hegai thegio chairman DJ Son urururu mwana haya mwiro wakwiriria hau nendo wa kuhe procession njega ngwihoya andu aria tuikarite tugikara thi uguo nigetha tuone aini uria meguka mathiururuke uguo nigetha nginya andu aitu digital social media doctors makorwo makari tayari nigetha tutigirire muthuri uyu ni acaina. Godfather ngita ciothe ikire hau na riu toria murakiona niguo cio mwiri wa Ndiki Munyonyi aini a Ngogoyo o hamwe na aini a gospel mari hau ni undu wa solidarity ya muini wao na nigetha tumuhe gitio kia mwisho manyita uguo ngita icio iguka riu DJ Soni ekira rwimbo mutikae kuma hau nginya rwine reke DJ Soni ahutie kawaya kanini geguthiete o hanini rwisa wa Soni musai muda gikimwe kana rwimbo ruke wetagwo urururu mwana ratuika neka twikire biririda sawa mwiria urururu mwana ruonekete twikire biririda wetagwo Onga Munyonyi niguo director kero araturirikania etha Onga Munyonyi Onga Munyonyi mwana yes mutikae kunoga munyite uguo. Thank you. Nirioneka nitakuwa confused na utikeria uguo. Onga Munyonyi irokite muno ruma haraihu na hindi rwio wa mwangi irokite haya tupatie volume Nero. Haya sawa leo ndenye Yo,
Twabe twikire ndagika ithano DJ turugame ithuothe turugame tu please aria maikarite thi turute ngobia ndagika ithano tu, a moment of silence. MC Kobe. Thank you. Vamos. Aya turugamite hu tuhingurwo na mahoya. Tuhana uguo ndiki ndarari wa kanitha imwe ni wa kanitha nyingi. Reke tuge atiriri, tiga uhari mwena waku kinduirira rucia ngoro yakwa nicigiahotire, tiga wanjaragirio kanjira mothe mekikaga niguo nyone wega iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyurite hinya na nikio gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu toina kia mwisho riu nguthengereire nigetha ngumenye ninyone ngumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩndathime igũrũ ria maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ya ĩiyũire gĩkeno
nikumenya ndi nawe mundu Mwathani maundu maria matuhanikeire ni makiria ya hinya witu na makiria ya meciria maitu tondu maundu maya baba niwe wikaga na wikaga iguru muno undu utangioneka Ngai we niwe baba ugiri ati matuko ma mundu ni matare Muthamaki mwega baba na mundu arikaraga matuko make niwe baba watuheire ndiki Muthamaki mwega na niwe ucokete baba kumugira Ngai nitumenyete Muthamaki mwega baba ithuĩ tutigarite turacokia ngatho ni kumenya baba we uraugire Ngai utiagwo mahinda mothe riria gwi gikeno na riria gwi kieha ukoragwo uri o Ngai Muthamaki mwega baba nitukenete ni tondu wa guturehe o uria tukuririe Ngai na watuhotithia ona riu no turamenya Muthamaki ni ugutwarana hamwe na ithuĩ igongona riri baba rigithie na mbere Muthamaki ni ugutungatira mioyo itu ngoro citu Muthamaki o hamwe na miri nitumenyete baba ati we niwe utuhithite Ngai wa kiririkano baba tukaga kuoneka ona ithuĩ ni mbirira Ngai Muthamaki mwega baba ithuĩ tuhete wira wa kuruta wira uyu wa ndiki gituhotithia Muthamaki bamire Muthamaki aini aretanitio nao na andu othe Ngai aria tutigitwo Muthamaki baba tuhe thayo waku tuhe hinya waku Ngai na Muthamaki mwega baba ringi Ngai nituramenya ni kuri maroho makagirira magongona maroho macio ni ndamakania ndamanyita migwate na ndamakiri maine ria nduma Ngai wa kirikaniro baba igongona riri riarikirira we ni tuguke na tukugoce Muthamaki baba gituhothie Ngai Ngai no tugine wa muruguo Jesu twahoya ona twetikie Amen. Nacio me haithanduku-ini mungiinamirira wega uguo tucoke muibange uria tuyukaga hau kurugama. It's good. Thank you very much. Aya turikara thi twire aini cio rwiro wega tondu wa gutwara baba itu tumawira wega tu ni tondu wa mathaa ongorora thaa yaku irauga ni thaa cigana irauga ni thaa thita na ndagika 42 nitukwĩria gwĩka maũndũ na ihenya nagetha ũndũ wothe wĩ programu-inĩ wothe ũtuĩke wa gwĩkĩka. Nĩngwenda gwĩta mũthuri twendete kuma gũkũ Gatundu South nĩwe senior chief wa gũkũ arũgamĩrĩire matũra maitũ mothe atũnyite ũgeni na agĩũkaga. Nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ kũrĩ our chairman wa thuri mũndũ gwĩtwo Captain Kũng'ũ wa Muigai nitukwendete muno. Asante sana, karibu na former MP wa Muigai na atongoria othe uria makinyite directors na investors, karibu sana. Riu tunyite ugeni tucoke tuingire hau hangi. Mheshimiwa waitu Ngegi Muigai Captain Kũng'ũ na arangi mukite nyothe kuma Nairobi na kuria kungi murega nyothe geithiai uguo. Nini mwaigua ndetwo senior chief no ni ndire senior chief maritwa makwa mothe sitagwa Joseph Njeraine HSC OGW retired principal chief. Nini ngoretwo ndikiambu yothe ndugamire macibu ngacoka ngakiritae njuge guku nindamunyita ugeni guku gwitagwo Githuya na kuma haria muona rami guthii uguo turorete uguo ni kwa mbari ya Mbu turi ambui a mbari ya Mbu ona ndiki uyu ni mumbui wa mbari ya Mbu na nikio ndega ni munyite ugeni tondu nyumba na rika itiumagwo na aria mwe uria ndoiga ni mamenya njuge guku mwe karibu muno cukuru witagwo wa Githuya na no kuo ndigithomeire ndotukite guku 1967 hindi ya gutari secondary yo na mundu agirwo ne kwenda gwiteithia guku ciro cina haha andu no meteithie na mundu agienda kaundu twi guku na muturie na tondu program ndimenyete uri bangitwo nguga ndigukiria hau no koni ngwaria ringi na mwe karibu. Thank you. Thank you. Tuore OGW HSC Commander Chief Assistant Councillor Chief Njeraine. Ndagweta maritwa maingi.
Asante sana. Twacokia ngatho Kamau na tondu tukire kumagaria muini no nginya twambire igongona ria muini na ki no horo wa kuina na tondu twina regent witu uria ukoragwo hane tukumuhe mweke wa kuina wa guka kwaria riu DJ Jason aini tume haria uturorere wambe utuhe aini atano aria urona me haha utubangire watubangira moke matuhingurire kiwanja na no megucoka tumahe mweke ungi DJ Jason M. Wapi makofi ya Ben Githari? Pendwa, ule pendwa hilo lega. Chairman. Karibu sana. Anasema ni anadomwe, akona tiakenu. Amen. DJ Jason Kenya begeithia ndu. Mwathani arogoshwa. Tumukumia Yesu Kristo. Igongona riri ni ria muini na muini mutamburikanu na muini mwende ni andu na muini ukenagia andu riu ona ngiko family ni hwererekeire na tukire kumomiriria tutiukire kumaririthia ta kumomiriria oya guoko gwaku na iguru ugeithia mundu high five umwire ukire kumiriria family mugeithie riu ngukimwira ndungikiboe kaigongona ria muini kuri andu tumeke undu gia kuboa igongona ukona merwo ni kogi ikai undu ikayo no gukira ona amen mutirouga mwero tumukumia Yesu Kristo na iguo twina agatore kingi mutiracokia tamugeithie ri high five murie korenda atia we ukirai na iguru tugoce riu na ndukare na mwarigania na mundu muboe kumwire tiga guthukia igongona riri tariu toko ndu guthukia igongona ria ndiki kahura ruhega na ugererie ngo tugena aini othe maine wega tokana DJ Jason uhutie nigetha tukote yoito nego tondu tuona ngina Joy wa Macharia guku Joyce wa Mamaye guku Wajiro wa Mamaye guku mundu gwetwa Karo wake Biciko ari guku
na aini aige uri ni kureha aritara hota ukimona na twina ngina Ruth wa mamu wa itura ria Nineve othe tumahe mweke Wilson wa marora umahurithie o mundu ibuku igere nigetha o mundu othe aine nigetha andu gatondu makene niguo na ni mwakiona gikuo kia nugu ni akinya wapi makofi ya Sofinga wa Bibiana twende kazi DJ Abiduria Mukaramani Nekwenda na gitero giki sakire tumuteithia ndo coke thutha aini othe maikare hema-ini iyo hau acoke thutha ite ciekero hau aini othe maheo tentio na ngihota kio mbere o kidogo nigetha riu makorwo magi coordinate na atongoria aini othe maheo space hau nigetha nginya DJ Soni akorwo akimona na nigetha uhoro ukorwo wi mwega riu tuhe muini wa marika macio mandiki wa Munyonyi wetagwo Mukaimani wapi makofi ya Ahora Mukaramani uri baba witu thank you Sa usita Mukaramani muri wega kwina aini ngi muno mundu witwa Kogi haya na makofi ya amen. Haya, munene wa tamko mnalo aliyetangulia ndio anatangulia siku. Aliyetangulia sio mzazi. Wapi makofi ya wajio haya? Nasional kana wa
bana Kogi. Yes. Ndĩreciria tondũ mbogo ĩyo nayo nĩ yarĩ na nditũ mũno na nĩgetha ndĩkĩrie tũmaũndũ tũigana ũna ndĩrerwo nĩ ciamani harĩa. Right. Na twĩna CDM na twĩna Kĩgia na twĩna Wakioi. Rĩu ningĩ harĩa ningĩ ũrĩcokia gospel rĩngĩ amenya ũrĩa ũgwĩka nĩ ndagũtiga rĩu haha. Asante sana. Nyambe ndĩkie harĩa. Haya tuone Mpendwa Rohero wega. Thank you so much Mpendwa. Na tũgĩthiaga na mbere to welcome our CS Moses Kuria nĩ arĩkia gũkinya tũmpigie makofi. Nĩ mwana witũ wa Gatondo, karibu sana mheshimiwa. Na nĩgetha tũhinge rĩu wĩini wa Ngogoyo, kwenda tũhinge na njĩra ĩmwe. To twambĩrĩirie na roho, tũrĩkio na tũtikarĩkio na mwĩrĩ nĩguo. Twĩ na mũirĩtu ũratũinĩra rwĩmbo rwega. Rwĩtagwo itũra rĩa Nineve, oke atũinĩre etagwo Ruth wa Mamu. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Sony M, tũnengereria Ruth wa Mamu. Arĩkia hau nawe CDM, ũke rĩu tũhinge tũingĩre thĩinĩ wa mĩario. Ũyũ etagwo Ruth wa Mamu na rwĩmbo rwake nĩruo rwerũ mũno thĩinĩ wa industry. DJ Sony M, twende kazi. Haya, tupe volume technician. Murega rĩngĩ rĩngĩ ũcio mwĩra akĩhauga kumwĩrĩra gĩthũri CDM kĩratũ kĩrĩa ngũrota rĩrĩa ngũina ngakũinĩra kĩrĩa ngũcera tũgathiĩ nawe njoni mwendwa na wandiga ende nĩroka na nĩũkerira ũrakinĩra ũguo wĩte maithori ũkarĩra na nĩũnyone nĩroka na nĩũkerira ũkarĩra na nĩũnyone mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake ndigenda kũherera njoni mũkĩrĩa ngũkũ na nyararĩ ndakaeko mũrora igũrũ ĩndĩ nĩ wega arabu ũgakĩra ũguo wĩte maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩyoka na nĩũkerira ũkangĩra na ndũnyone. Haya, wapi makofi ya CDM watu Ngarikĩbũtinde narĩo inyone tingitua gũthiĩ na nĩcia mũinainyo wagũtwarĩra mũnyagie ngo yakwa
ngoro yaku ĩrĩ muru, ngoro yaku ĩrĩ muru, ona muona ndĩ wĩra-inĩ, ona muona ndĩ gatũndũ, ngoro yakwa ũrĩa mũthenya ũkinya, ũrĩa mũthenya ũkinya, kwa mwene nĩ arĩ ruo, ota mũrimũ wa ũtukũ mũringi-inĩ gakwa tiketi na wega haya tuone mũndũ wĩtwo CDM wa Kiratu nĩmuona ona na mĩaka 70 ngoro yake ĩkũ ndio wako na mapenzi ule mũndũ ũcio wega anawatanyira 100 meters na gũcinde. Thank you so much. Nĩngwenda twĩngĩre thĩinĩ wa mĩario na mĩario tũkorwo tũrĩ nayo twĩna friends, twĩna family na twĩna political class arĩa makĩrĩ gũkũ na mũndũ ũtemete itemi thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Ndiki wa Mũnyonyi, nagetha tũhote kũhengera o mũndũ mweke wa gũtũma rambirambi ciake. Na ndĩrona twĩna the area MCA wa gũkũ na tũkĩrĩ na MP wa gũkũ ũgwĩtwo itiganire etagwo Kũmũ wa Gĩbani, no tondũ MP wa gũkũ ndakinyĩte no ũkorwo on behalf na arĩa angĩ mwĩkĩtie gũkinya. Mũndũ gwĩtwo Kamau nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hena ngari KDS na nĩ aina ya Probox 853P tafadhali, ena mũramba na thumu wa ngũkũ gũthiĩ Base Commander nĩ arehire thĩna mũno, araiga ngari ĩyo waga kũmĩeheria nĩ ekũmĩgucia please. Nĩ ngari Probox KDS 853P tafadhali, watwehereria ngari ĩyo Ngai nĩ egũkũrathima so much. Rĩu nĩenda twĩte mũthuri twendete mũno Captain Kũmũ no gũka tũnyite ũgeni wega na nĩgetha twanjĩrĩrie na aria arĩa mekwaria na batha nĩ anjĩra atũhe ndagĩka 45 nĩgetha akorwo akinya, koguo tũkorwo twarĩkia. Oai moko manyu na igũrũ tũhũrĩre njamba ya rũrĩrĩ rũhũrĩ wega Captain Kũmũ mũhũrĩre wega. Karibu sana dadi. Nĩ wega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ya mathai niĩ ũguo mwaigua njĩtagwo Kũmũ wa Mũigai, nĩ mũmbũi wa mbere ya magana wa rika rĩa Mwaki, na niĩ njũkĩte gũkũ kumagaria mũndũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Ndiki Rũgũrũ. Andũ a gũkũ nĩ moĩ tata wa Irimũ wa Wili mwake nĩ haha na ndũgũthiĩ kilomita ĩmwe kũrigania na kwa Ndiki, kũu nĩ gwa tata. Ũguo ndakambĩrĩirie gũka gwa tata tene tũtahingũrĩte cukuru mĩaka 20 ĩrorete o mĩaka 70 na nĩguo twamenyanire na Ndiki tondũ twagĩthambĩraga rwa mbũra tũrĩ ihĩ, twagĩcokire tũkĩrua tũgĩtũraga hau na Ndiki tũkĩgĩa ndũgũ. Ndiki bũrũri ũcio wa kũina ti hĩndĩ ambĩrĩria na tũinagĩra marikana tene ihĩ ciahaicaga mũtĩ ta ũrĩa ĩgathiĩ o harĩa igũrũ gacũmbĩrĩ ĩinage mũtĩ ũgĩthiaga ũguo, nĩguo Ndiki atũkenagia. Na Ndiki nĩ twacokire tũgĩtwarana tũkĩgĩa ndũgũ na Ndiki akĩgĩa na bata mũno na ũhoro wa kũina, na niĩ tene mũno na mĩaka 60 ũguo mĩhĩtũku ndaingĩra njeci gwĩcira mũcara wakwa wa kerĩ kana wa gatatũ nĩguo ndagũrĩire Ndiki ngita harĩa kũrĩa kwendagio mbaũ gwĩtagwo atĩa Gĩkomba, yarĩ ngita ya ciringi 60 na mũcara wakwa warĩ 800. Ũguo ndũgakĩone tarĩ kaũndũ kanini, na tũima hau tũgĩtwarana na Ndiki tũrĩ o ũrata na andũ a gũkũ nĩ moĩ, na no niĩ ndamuonanirie na aini metagwo a Kamarũ na DK na CDM Kiratu ũcio uma haha na gĩgĩtuĩka mũndũ wa kũina. Na Ndiki nĩ acokire ngĩmuonania gwitũ mũciĩ na andũ a gwitũ mũciĩ na andũ arĩa makĩrĩ na tũmĩaka haha na inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa matwaranire na mũthuri wĩ haha mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Ngengĩ wa Mũigai, no niĩ hau ndikũmũgwetera nĩ egũka kwĩgetera, na maracoka maratwarana thamaya rĩngĩ na mũthuri ũngĩ wa nyũmba itũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta, na aramũnyitĩrĩra mũno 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 mũno
matuko-inĩ make ma thutha rĩrĩa arahĩngĩcirwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu Ndiki tondũ na hakũrema ũgĩtũraga ũrĩ o mũremi kĩrĩ na ũhoro tondũ niĩ Ndiki rĩrĩa arwarire mũrimũ wa TB rĩa mbere na nyina wa Irũngũ ĩ haha mũthuri ndĩracambia nĩ mũndũ mũrata wakwa nĩ ũyũ ũguo nĩ ndamũtwarire thibitarĩ no agĩtigĩra ndawa nuthu arĩkirie akĩrwara ngĩmũcokia rĩngĩ ningĩ agĩtigĩra nuthu nĩkĩo ndoiga arĩ mũremi we Ndiki andũ arĩa mamũĩ na hau nĩho agĩthire ũguo mũgambo wake ũkĩũra ũgĩkorwo ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ mũrũri ũcio wake ndũkaiguĩka rĩngĩ no ningĩ Ngai ũcio wakĩmũhete mũrũri ũcio nowe ũronire nĩ wega amũinũkie athiĩ akahurũke. Ũguo mũrata wakwa thiĩ thayũ Mwathani agũtongorie na aige muoyo waku kũndũ kwega kũrĩa gĩtuamba-inĩ kũrĩa kuuraga. Thayũ athagia Ngai thayũ. Kapteni Rohero wega. Thank you. Haya, twĩte mwaria ũcio ũngĩ Kamau. Nĩngwenda tũkorwo tũkĩ-observe ndagĩka iria tũkũhũthĩra. Have a minute. Tonora Birambi na tũingĩre thĩinĩ wa andũ acio angĩ. Thank you mũno. Na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte baba witũ etagwo Ngengi Mũigai. Nake atũgeithie na heane risala ciake. Mũhũrĩre Rohero wega. Ũrĩa itamba ya rũrĩrĩ. Rohero wega. Karibu sana baba witũ. Karibu. Na wamugo na family na raitora na rata bwana CS ona wimbiende tawasini ya chief andũ othe makĩrĩ gũkũ ndamugeithia naini ndamugeithia mũno na ningĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũthuri ũyũ nĩ mũthuri Ndiki mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ no Ndiki twamenyanire rĩrĩa ndambire gũthurwo gũkũ Gatũndũ na ũguo kũmwe akiuga mena kĩbathi mũrũ wa maitũ no manyonirie Ndiki twanyitana na Ndiki tũcoke kũrekania na Ndiki nĩ andutĩire wĩra mũnene mũno gũkũ Gatũndũ na rwĩmbo na biũ ona inyuĩ nĩ mũĩ kũheana ũhoro na rwĩmbo nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ nĩ rũtoyaga na nĩ mũhotaga kũgũithania mĩario mũkaria thimo mũkamatema rĩrĩa mwenda kũmatema ningĩ korwo tũmũthikagĩrĩria okorwo rĩmwe gĩthae korwo tũmũthikagĩrĩria gaka nĩ karora rĩu Ndiki ikũria nyingĩ ciake Ndiki aya-inĩ nĩ mũndũ gwĩtungĩra rwĩmbo na akauhe music agacoka akaina na akorwo akĩhũra ngita kana instrument ĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũini kana atĩa mũndũ ũcio nĩ mũini kĩnene na Ndiki arĩ na kĩheo kĩu na rĩrĩa akĩhũthagĩra wega tondũ Ndiki arĩ wa gũkenia andũ nĩ ndona haha aini rĩrĩa mwamũre harĩ airĩtu marenda gũthũngũtha ona okorwo na mathiko-inĩ tondũ Ndiki agambia ngita no makandi mende kuna ndikwaria ũrĩa twathiĩ nake gũkũ akorwo twĩna thaa nĩingĩamũinĩra nginya ciake cia campaign no Ndiki na nĩndĩcirikanaga mũno no Ndiki nĩtũkeneirie mũno tondũ hĩndĩ ĩyo twamenyana nĩguo acokire akĩnjĩra mũtumia wake ndakoragwo na thĩna wa kũgĩa ciana na nĩ arĩ na thĩna ũcio kahinda na agĩcoka ngĩkĩra haha amwoe amũtware thibitarĩ na rĩrĩa amũtwarire thibitarĩ ndagĩtarĩ akiuga ahurũke na ahurũke hakuhĩ na Nairobi hĩndĩ ĩyo kuria kwarĩtie akĩhanaga ũũ
yenda mundu akwa akuhi mundu tocio na mutumia Diki nyina irugo haha nega gwakwa yaikara gwakwa mieri 6 koguo mugo wake ntacĩirwo gwakwa na ũhoro ũcio nĩ watunyitithanirie mũno na Diki nĩ ũndũ nĩ wanyitithanirie family yakwa na yake na njĩra njega mũno. Rĩu ũrenda ndĩ mũkũrũ ndiwĩtinda haha wathi kwaria rĩngĩ ndikwaria rĩngĩ andũ a Gĩthũya na wa Mwangi tondũ mĩario ndĩgĩthira tũgĩthira kĩa cia Diki tingĩthira ndakena. Thank you. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩherere yake Kogi gai na rĩu tondũ wa mĩaka mĩingĩ nĩ amenya ũrĩa ũrenda na hũrei mũthuri hũrei baba itũ rũgĩrĩ wega. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa mathaa na bathaa tũheire ndagĩka 30 Kogi tũgwĩka atĩrĩrĩ twambe twĩte chairman witũ twendete mũno wa Tamco Sacco oke nĩgetha arehe aini arĩa othe mokĩte tũtikũmahe handũ no mekũgeithania ũguo rĩtwa nĩgetha twehere hau nake MCA witũ no gũtũnyitĩra ateti othe arĩa twĩna ogeni tũmahe ndagĩka 5 na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie na gĩtĩo kĩnene tũhũrĩre njamba ĩno rũhĩ rwega na nĩ arutĩte wĩra mũnene kuma hĩndĩ ĩrĩa Diki arĩ mũrwaru nginya agĩũka kũhurũka. Maũndũ maya mothe mũrona mekĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ chairman witũ Eva Maina. Mũhũrĩre rũhĩ rwega Tamco Sacco. Karibu sana chairman. Thank you muno. God is good and all the time. That is his nature. Wow. Aini arĩa mainaga na Diki mwĩgũkũ arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo tiga arĩa ndiramenya Ngogoyo arĩa mainaga hamwe ta mũtumia ũrĩa tũrahe nake kũrĩa oko mwĩ hakuhĩ mũke. Niĩ wa mbere ngwenda kuga Diki ararĩ mũrata wakwa na tondũ andũ matimenyaga maũndũ na matiendaga kũria niĩ Diki twamenyanire tũkĩina gwa Kamaru ti hĩndĩ twamenyana ngĩhũra drums nake Diki akĩhũra ngita. Diki tũthiĩte gathabarĩ karaihu mũno tondũ nĩ mũrata wakwa nĩoĩ gwakwa mũciĩ nĩ njũĩ gwake nĩoĩ andũ akwa nĩ njũĩ andũ ake. Mũthenya ũcio Diki ahurũkire na before mũthenya ũmwe ngwĩciria Diki nderĩgĩte kuoneka akenete ũguo nĩ augire nĩ egũthiĩ na hau kahũa-inĩ nĩ eragwo ũrĩa kahũa gaciarĩte ũguo arĩ mũkenu mũno akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra anjĩtaga Eva we Maina tokai he kanyamũ ngũigĩire ũka. Ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩwamenya kũrĩa ndĩ ũka he kanyamũ ngũigĩire. Kuma kanyamũ kau augire ngũigĩire Diki ndaririe na mũndũ thutha ũcio tondũ hwaĩ-inĩ nĩguo anyitĩkire rĩmwe agĩtwarwo thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ Diki nĩ ahũragĩra mũndũ thimũ maita 3 4 ona 7 angĩratuire itua rĩa kũhũra thimũ kaba mũrĩkanĩtie tondũ no ekũhũre ĩngĩ. Ũguo gũgĩkinya kĩndũ thaa 4 ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩra andũ twarĩ nao tondũ ndarĩ handũ function-inĩ nĩ njũĩ Diki he kaũndũ kangĩaririkana ũguo ndigwĩka atĩ ndikwamba kũmĩoya tũrĩkie haha. Kumbe hĩndĩ ĩyo e thibitarĩ nĩ aragĩtũtigire na nĩ twĩkĩte maingĩ na kĩrĩa mũngĩteithia mũndũ ũgwĩtwo Diki Mũnyonyi nakĩo kĩnene. Nyĩmbo icio cia YouTube ĩtagwo Diki Mũnyonyi Official na icio nĩ ciugo imwe anjĩraga tondũ he nyĩmbo rendaga ciĩkĩrwo thĩinĩ wa YouTube yake ndamũthaitha ndamũtandũkĩra mũsubscribe thĩinĩ wa Diki Mũnyonyi Official nĩgetha thutha wa mweri ũmwe 2-3 mũtumia ũrĩa akona kanyamũ na akonaga Diki wake ho nĩguo. Ũndũ wa kerĩ ingĩmũhoya thĩinĩ wa Diki ona mũrwaru ũguo Sacco ĩrĩa tũtongoragia Hello Tamco Sacco Diki nĩ arahotete kũiga share arĩ mũrwaru ũguo cia 1,000
cia ngiri igana rĩmwe. Ũguo nĩ tũkũgeria na njĩra ĩmwe nene mũno shares cia ndiki ciongererwo nĩgetha o mũico, tondũ nyũmba ĩrĩa twakaga ithuĩ twendaga kũhe andũ dividends after every 3 months. Na arĩa mauga matiũĩ kwĩ nyũmba, nĩ kũrĩ nyũmba harĩa Keno nĩrorete ngoroba ya gatatũ, nĩ ĩrĩ basement, kwĩna nyũmba cia gũkomborithia gatagatĩ na igũrũ. Ũtoĩ ũndũ andũ gũkoria. Ũguo ndiki nĩ arĩ share kũu, na nĩtũkũgia nĩ ngoria na arata nĩgetha shares icio ciongererwo, nĩgetha mũtumia ũyũ aheo shares akona ki. Ndĩtiguo maũndũ mau merĩ nĩ ma bata mũno. O ndĩ haha nĩ ngwenda gũcokeria His Excellency the 4th President of the Republic of Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondũ wa gũkuhĩrĩria ndiki mũno nĩ he tũũndũ njũĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta Mheshimiwa nĩ ũrarĩhagĩra ndiki thibitarĩ o mweri magereire he madam secretary wake wĩtagwo Wini. Ũguo o harĩa arĩ, asanti sana. Icio ngatho nĩ njũĩ ndiki nĩ acokagia o hĩndĩ kwa hĩndĩ, na tondũ no twarie maũndũ maingĩ ma nĩ maũndũ maingĩ tũkĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mategũtiga bamĩrĩ ĩno, o ta ũrĩa tũraugire hĩndĩ ĩrĩa tũrabangaga rwĩmbo rũrĩa rũnene mũno kũrĩa. Ũguo na njĩra ĩyo nĩ ngwenda kũria Ben, aini othe nĩ moke haha please, ũkae. Na angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ wanjĩra Mtamko Sacco, nĩ ihinda rĩa wĩcirie na ihenya mũno, tondũ twanjia ndũkanauge ndwerirwo. To save time. Yes, aini othe ũkae na ihenya, aini othe aikorwo mũini. Nĩgetha tũoccupy tũikarĩte hau. Haya, mũndũ agĩtania kauma nĩ ũndũ wa stage. Wageithania ũgoka ũthiĩte. Nĩndageithania gĩtagwo Maina. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gĩkatena nĩguo wakĩrĩire. Gĩtagwo Maina, thank you so much. Haraka. Gĩtagwo Mũcaimo wa Njeri. Maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩniĩ ndarigĩrĩire baba, ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru, baba gũkuagĩre mũmondo. Thank you Mũcaimo. Mwega inyuothe. Tagwo Alexa wa Tũgĩcikũ. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, tarora mwendo ũrĩa umĩte ndagwĩta rĩngĩ no ũkũhũrĩra. Asante sana wale wa Gĩbĩcikũ. Tũthiĩte wega. Mwega. Gĩtagwo Mũnibũ njamba ya Gĩthũngũri, na ndĩmwĩraga ũũ, njangiri cia gwitũ ciĩhandabu mũno, iboraga mũndũ na ikamwĩra pore na ikamũhe cĩnji. Karade. Njangiri cia Gĩthũngũri. Twende. Ati korona yathira mathara ni gutiga, korona yathira mathara ni gutiga, ndirinyuaga nginya thaa 8 cia ũtukũ. Haya, korona nĩ yathirire. Ndagakorire njĩtagwo Benson Chota kuma Nyandarua County. Good. Oni ũguo tũthiĩte. Rĩtwa na kĩbungo kĩu. Rĩtwa. Mwega inyuothe. Gĩtagwo Njogu Kariuki wa Njogu. Na nyinaga naona heri nirudi nyumbani, baba na mama nikawasaidie. Haya, asante sana. Upilo. Rĩtwa tu na kĩbungo. Jane Mumenya. Nĩ wĩra mũnene nĩndutĩirwo, nĩ wĩra ta mũmbi wa nyũngũ. Tũthiĩte wega mũno. Rĩtwa na kĩbungo. Gĩai na thayũ hĩndĩ ciothe. Gĩtagwo Kĩarũtara Junior. Rĩrĩa ũkaigua thĩna wonagwo nĩ arũme, nĩ mũtino ũrutaga mũndũrĩrĩ. Asante sana. Kĩarũtara Junior. Mũkimo. Na nĩ ũrarĩ tĩrĩcara witũ. Rĩu tĩtĩra mwega mũno.
Bwana asifiwe. Amen. Jitoa magua wa Kioi. Baranene yale gokigo totora na mukimo. Ega. Toka gocaka ya diki mare dogo muno na my sister. Na jukite handu gamete hakwa na my sister Queen tondu mare dogo muno. Kitagwo rinde wanja. Ririkana ne wendo watu hanirie. Pendo niguo watutwire kindu kimwe. Thank you. Asante. Tuliete wega. Mwathani agocwo. Amen. Ndetagwo School Brown. Nĩtare kwa ũretagwo mwĩhũgũrei. Mwĩhũgũrei Ngai nĩaretana. Twehũgũra na rĩu. Maũndũ tumoe. Njĩtagwo Macharia wa Irimũ. Nĩ Macharia wa Irimũ na manie ndĩ mũmakuĩ. Ũiru nĩ waku. Na wewe kunde biyo. Asante. Ana kumako. Ndamugeithie inyuothe. Ndetagwo Karisi wa Sami. Turaigua tarĩ mondo itũ turaigua tarĩ mo kũroria bei ya mũtu ũkaigua tarĩ mo ya bei ya cukari ũkaigua tarĩ mo na varo ũraigua tarĩ mo. Asante. Thank you. Tuliete. Nĩ ngũthiĩ Mũrang'a ngone kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ njĩtagwo Wawerũ Thuku kana wanjambiria kũbatithio wa Thank you. Nyĩmbo cia ũndũire witũ. Haya haraka. Mwathani agocwo. Amen. Nĩngetwo Shake na ndĩrenda kuoya tu ihinda rĩmwe ndĩmwe no ndikũina ndĩrenda kũhoya mũhera he aini othe na hunjia nĩ ndetanĩte ngui hĩndĩ ya mũhiko. Ũndũ warumanaga. Nĩndaugĩtie ũhoro wa ngui ici no nĩndahoya mũhera kũrĩ aini othe ũmũthĩ ũyũ. Mũrekere baba itũ. Mũndũ ũyũ mwega ndarĩkagĩrwo. Mũrekere. Nĩgetagwo cukuru ya Nairobi. Bara yakwa na Saitani yambĩrĩirie ndahono. Thank you. Kĩ mũranagia na ngoma. Kĩrabu gĩkĩ kaini gĩake yũratea. Haya. Ũrĩa ngũmenyera metha ĩrĩkũ na nĩnyotire. Original. Wa mathĩna. Original. Kuma mũtate gatũndũ. Tuliete wega mũno. Tiga gũtũmana sikuĩrehe kibu. Amaritano wa gita. Haya. Aini maingĩhire gũkũ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Ng'ethe Steve. Nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndaturũrire. Thank you. Mũrairũhĩrwo wega. Nĩakenaga mũno ũcio. Moragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩyebandithĩ. Asante sana. Haya kama huko ya kĩgeithanagia. Andũ TV arĩa me gũkũ. Okay, abotiga. Andũ TV arĩa me gũkũ. Comedians. Andũ a content ona umoke haha. Othe wa industry. Haya twende. John wa Jabi na gutunda kwa watoto na nipona roko agĩguo tekia wadikire kenya bedekie todo mugugire ndagano andũ aningĩ ndingano nyene ni tuye nadiki ndino amatuko na maruga atutirege ndimo kagirira mugapo thank you baba ni na okene nekerete muno nuru wa Ngai thank you todo na tuyo kite nake na kanyume media yake thank you mũreirwo wega haya thank you ũcio ũngĩ andũ aningĩ baba itũ haya ũcio ũngĩ mũthuri nĩ akwarĩtie Nolekea mũgeithie tu. Marega. Njĩtagwo Mũkaramani. Arĩa maiguaga Mũkaramani mũthuri wa Ithaya. Ndaigaramani ngũcoka gwitũ Gĩthĩga. Ndarekana neyone ndarĩ gĩcokio. Na mathare njĩtĩkĩtie ndingĩona mũka. Nĩtũngarĩa nĩtũmĩrembo. Nĩtũngarĩa nyarĩ. Wapi makofi ya Mũkaramani. Thank you so much Mũkaramani. Thank you so much. Ahora kwenda baba itu au kahora. Tafadhali retwa na kĩbungo please nĩ ũndũ wa mathaa. Andũ kageithani. Ngoro yakwa nĩ yendete Jesũ etwa Lucy Muriuki. Oni ũguo. Good. Oni ũguo. Wathigatea wathigatea. Ereria nĩkĩ nĩgetha ũndige njĩtagwo Shiro wa mami Hũrandi. Ona we mũtige rĩu. Mũtige thaa ĩrĩa gũtiga. Mane wendo. Sitima nĩ wendo tũmaga ndwĩrĩ matũranie njĩtagwo Lucy Mũriuki. Oni ũguo. Thank you. Njĩtagwo Wambui wa Njĩhia kũrĩa YouTube Wambui wa Njĩhia official na ndĩna rwĩmbo rwerũ kũrĩa ũndutĩte nĩ ndoiga nĩ wega aha ũnginyĩtie mũkĩrogoci
kuri unjireke. Thank you. Yes. Never dihara ihu no ne maguru. Ugo nego karagwana gai. Ugo nego karagwana mutugo gai nego ikawega. Asante. Thank you so much. Ni maithari maya nderaga yerere tandudu ngiria mbeo njithe tige jai aya kumona gukoga woigewe matatu gavana Mwangi wa Iria itiagia thi kwa bethi. Asante sana. Haya, karibu sana. Njitagwo mwarimu Ngoci kana Mbacara Nguru manda njoinikira mukia Mbacara iria nguru Ngoci ndina thina na kiwa irio kana nguo ndina wakwa wambagĩrĩrio tu na nduma nja kũingĩra ngaiguara njenganjia wetha piritoni rĩũhĩkania nĩ ũkũrire rĩũhĩkania mwena wa etu Ngwerire no nĩrĩa ndona iũndũ akĩmenya nĩrĩa ndona iratũ. Thank you. Ndaimire gwitũ kĩa Rũtara na gĩkinya mũciĩ wa Nairobi gĩtũngana na mũirĩtu mũnini gĩtagwo Kariua kĩa Rũtara Junior. Thank you. Mũreirwo wega. Karibu sana Dadi. Ngoro ta mwendia wa mũkawa ũrĩa ũkagĩra tene na kaharĩria gĩtharĩ atarĩkĩrĩko kũrĩ mũndũ ũrĩa ũka kũrĩa kaũmbutho katene nĩ amũgĩa thĩ kĩa ngũhane gũtũra. Asante sana. Thank you. Etagwo SK Kimani no ũrũgamĩrĩire aini othe Central. Thank you so much SK. Haya. Murega ngeithio gwe nĩ tondũ wa Mwathani njĩtagwo Kagima wa Mũraya na ndĩ mũini. Thank you. Nimuona Karango handũ Cere Karango, karibu sana. Murega inyuothe njĩtagwo Macharia G3 kana Macharia G3 nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Kaisari. Kaisari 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 nĩ watũreire thĩna. Asante sana. Murega. Njĩtagwo Nancy P wa YouTube Nancy P official na wĩra wakwa nĩ wa backup. Thank you. One ũguo. Murega. Murega rĩngĩ. Murega. Njĩtagwo Wĩra wa Karunga ndĩhikagia njagi. Arata kwenda kwetha mũhiki nake baba andũranĩre ngwenda njomi no ti nyarari ningĩkorwo na maciara mana. Atoka kuikia ke. Bore wichongi. Nĩkawaikiria mũici wakoma kaiya ciothe tũgĩtigana hwaĩ nĩũrarega tũtheri nokĩroka rũcinĩ nĩũrakomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo kenie mũkaguo. Thank you so much. Murega inyuothe njĩtagwo Kĩeri nĩ ũragita cia andũ othe na rũkorwo mũpĩro rĩ na wekeri baki salama baki salama Kariuki ngira Kĩeri egita tuma twarere nĩguo nĩ baki salama Kĩeri. Manirira mawiko maku nĩ magane kwĩtũrĩre ciothe ũrĩa ũhonagia twakukuraga iria maciagĩtio nĩ caitani. Asante. Thank you. Wakĩoneki. God bless you. Asante. Beto na Kora. Njĩtagwo Ndimeja. Mũtũire mũnjũragia nyuaga nĩkĩ na ndanyua nĩ niĩ ndenyuĩra ũi mũrũ wa maitũ mwĩna mwarĩ wa maitũ wamwe nyua biũ nĩ nyaku nĩ ũgwakĩra tũkaheo mĩrĩ nĩ rũgatu-inĩ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Jane Mũturi ikinĩ baba mũnini rĩrĩa ainaga rĩrĩa anjĩrĩirie kũina biũ ndarĩ standard 5 koguo twauma cukuru Juma nĩ twathiaga tũgakĩina ũguo rĩu Ngai no mwega. Njinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndikwĩrũĩrĩra mbare no tũrarũa tia mwĩrĩ na thakame nĩ ya Roho Mũtheru akĩrũa na maroho. Haya tutikorwo tukĩrũĩrĩra. Thank you. Nĩndarĩithirie thũrio na ngĩrĩithia ngerekerika mũinarerio yakwa ndemithũ yagĩcũrĩ nĩ irĩme iyo irĩme kũrĩma iyo warĩmaga nĩ anjamboya ndaĩ nĩguo twainaga na ndiki nginya ndagĩka ya mũico. Asante sana. Thank you Wadai. Thank you.
Ikiongiyana hinya mwana wa muthamaki muthamaki ni Jesu siondeo alirie nake gitagwo Cega wa Kamose ni ndirari ndereba ya ndiki na last ni turainite rwimbo rwitagwo Kibungo kuma thutha na ndiki. Asante sana, thank you Kamose. Twende, habari yangu mzuri. Niye njitagwo Oreco Mũreko ũngĩ gwitũ nĩ hawa Mwangi. Kwa mheshimiwa nĩ niĩ no magangi manene ũguo ĩkarorwo ũru. Asante sana na kagui watiga Mwathani agocwo itũranĩre moko gũgĩngai ũguo. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwangi, aini makanjĩta Mwangi wa rũrĩmĩ, ngoragwo ndĩ director wa aini aya othe maria haha kĩama gitũ gĩtagwo Music Corporate Society of Kenya, na njugaga gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ahoya Ngai wakwa ngakorwo ho no ti na ihenya. Thank you. Asante sana Pastor Mwangi. Thank you Pastor Ito. Thank you. Wega, thank you muno kama wa buru muthuri mwata wakwa ndunira ndaruga mahajita ũkarĩkio matunda nĩ nditũrainĩ na ndiki rũmbũ rwerũ rwĩtagwo ima ya matuko mathutha marĩa merirwo nĩ Jesu nĩgũkagĩa na rũciaro ũtakaiguaga aciari ndiki aroiga ti mũrathi wakebirwo nĩ arathĩte nĩgũkagĩa na rũciaro ũtakaiguaga. Thank you. Asante. Twende thakame Mwathani aitire ri uteithio ameia maitu. Twende thakame Pastor Maina Moses wa Mose. Asante. Gitanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra cidi yakwa mũkaigua. Asanteni sana. Njĩtagwo Evans Wanyoike ndĩ mũini na ndĩ mũtangathi. Pole sana kwa familia. Thank you Evans Mercury. Tuliete. Thĩno ya Ngai ma destiny kira nyaingĩ gũkĩra destiny opa nĩkĩo twerirwo nĩ Jehova Ngai ĩno tũikare no matũiguĩte ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro awajĩtĩkanagia na andũ amwe yakuire ngoro. Tũtagwo Kĩnyanya na thimoi sana tũtinda gũikanio mũndũ. God is good all the time. All the time. God is good. Njĩtagwo Anthony Maina wa Gĩthĩnji, andũ makanjĩta tuonekanĩre, ninĩte rũmbo rugaga tuonekanĩre Baba na ũtũrathime. Gacoka ngaina rũmbo rũngĩ rugaga tũrĩkanĩre na ndarĩ na CD nĩarendagia tene no rĩu ndarĩ. Ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no. Thank you. Njĩtagwo Robert Mũnyua. Asante. Ũrĩa Mũnyua wega haya rĩtwa na Kibungo. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Lucy wa Ng'ang'a. Matigire matũthika nĩguo tũruke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Njĩtagwo Lucy tũmũhũre rũhĩ rwega. Asante mama. Njĩtagwo Monica Njũgũna. Ngai magakwĩinamĩrĩra maita ngiri na ngiri Baba Guys, thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Jason niye nithakagira aini aya nyimbo. Ono DJ Waito wa industry. Thank you. Turiega. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Sofinga Babibiana na mwĩ karibu mũno mũciĩ ratũraga na ndiki na chairman witũ Ben na polisi na familia na nĩ thengi mũno nĩ tondũ wa gũka kũnyitana na ithuĩ. Nyinaga nyĩmbo nyingĩ ta gĩkuũ kĩa nũgũ na ingĩ nyingĩ na nĩ mũgĩciũĩ. Ngwenda tũthiage nawe akuwe nawe nĩyo ngwenda aĩ andũ Ngai twĩ nawe. Asanteni sana.
Haya kama Sofinga taraikara thĩ reke itũre Sofinga rũhĩrĩ wega mena mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthai. Sofinga makoretwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩtũhe mũthuri ũyũ send off, gwĩka follow up yake nginya thibitarĩ na mĩbango yothe ona hĩndĩ ya candlelighting na nĩwe ndanyua njohi ndanyua mang'a araumire kĩrabu rũcinĩ atigĩrĩra mĩbango nĩ yathire. Sofinga thank you. Haya Murega Kenya Juima Baritage Londonina Teoka Kumulinda Guthaithare kia washuka Tego Kajoni Kariuki wapi makofi ya Kajoni Kariuki Kajoni Ushwareri Ndanyitire thimo yumite na nyuke Ureko ne dogona tumetwa ne ashagwa Tudie toka mainere tondo matirega Nayo mapwekiura Yege kinyamuria Nayo mapwekiura Yege kinyamuria. Asante sana Kajoni. Haya washira Murega ndwara tundu murega rĩngĩ gĩtagwo Wachira wa Karangana ũigua tũtirĩ thogorana ũtakumĩtie na njane kĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna gĩtagwo Wachira wa Karangana all the way kũrĩa Kabiti. Ageithai nĩ njĩtagwo Kamande wa Kĩoi Ndegwa na niĩ nĩ ndarehetwo nĩ mũrata ũyũ wakwa na Simba kĩrabu gĩtagwo Kanyanja akĩndĩa ciringi bĩrute ndanegena ngĩheo njiki ya Chang'aa koguo narĩirwo wega nĩ nyinaga o ndĩkenie mwakena na tiguo no ngũmie tabucuci odioga Numokere Yoike mane munyo kanyazo Utega duare ukakamane utega duare gekwa ndaore wewe no indrezari mori yaku anawe waje tekanira wapinduru Akajekeno kia wendo witu nikionekana maitho yakwe more Noraga mutumia ũrĩa waciarire mami onenda koetene mundu toy ũrĩa ũngĩ uya mwĩtaga kokoina nyinaga ndĩjũĩ maũndũ maingĩ ihanyia kanoi ngĩgakoro kĩaria cia ukamenya niĩ yathiĩte rũĩ maicinga. Asante sana itago John Chagi. Murega inyuothe Ngai ũguo. God is good all the time. And all the time God is good. Nagwo Kigia wa Esther na nĩngiugaga ino ameire aiya Njeri ũrĩa wakagũrũkĩtie ũmũthĩ ndaigareke tumanwo akorwo wĩ witũ reke tumanwo wendo witũ warĩ Asante sana. Ndehire rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Ndiki na Ngai witũ amaige na thayũ na atũrie Ndiki kũu kwega kuraga tukonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akorwo nĩ tũgathiĩ nĩma haya thengio mũno nĩ tũhũrĩre aini acio thũgũrũ wega wa moko maku merĩ na igũrũ ainaini ũguo hanini gĩtara ĩmwe igĩrĩ ithatũ njugire maya nĩ macakaya ma mũini na mathiko ma mũini na roho wa kũmboeka gũkũ gũtirĩ inaini ũguo nikikaunt moja mbili tatu kwa shangwe na vigeregere kwa hoihoi tuiguĩke nginya wa Mwangi moja mbili tatu wapi nduru ya wasanii Tageithia mũndũ high five ũmwĩre gũkũ kwagĩrĩre twambe tũcokie ngatho nene mũno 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 nĩ tondũ wa batha na kanitha gwĩtĩkĩra atĩ o mũndũ wothe egwete na nĩkĩo wona hĩndĩ ĩrĩa mararĩkĩrĩria nake batha ingĩra nĩgetha tũmũnengere
no nĩ tũkwenda kũgweta o kaũndũ kamwe tu nĩgetha tũikare thĩ. Wa mbere chairman Eva Maina nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩire Ndiki. Tũngĩtua tũtiratambũra nĩ kuuga ũru tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe aratuĩkaga nĩ ekũguthũka handũ nĩ mũrabangaga na mũndũ twagĩrĩirwo gũtambũra mũno nake ũgwĩtwo Sofinga wa Bibiana ũrĩa Sofinga ekũmũgĩrwo gũkũ mũciĩ na agatwarwo harĩa harabatarania na wĩra ũcio ũrarutĩka wega mũno. Ona rĩrĩa tũracokire kũnyitĩrĩrwo nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa ararwarire mũno no mũrarutaga wĩra ũcio wa kũmũtwara kiriniki. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũhũrĩre Eva Maina na Sofinga rũhĩ rwega na rũmata. Wakerĩ rĩu nĩgetha njikare thĩ tũthiĩ he kanitha na atongoria nĩ atĩ itu rĩtikarĩte wega. No Mheshimiwa CS Moses Kuria hĩndĩ ĩyo aini wona marũgama haha nĩ wona athuri aitũ a Ngogoro arĩa tene nĩ makinyĩte gũkũra na rĩngĩ matikũrĩte mũkũrĩre ũrĩa ũkũrĩtwo nĩ kapteini kana Ngengi Mũigai harĩ ona kohwererete rukeho na tondũ nĩ makũnyitĩrĩire mũno na ithuĩ tũgakũnyitĩrĩra nawe ũgatũnyitĩrĩra. Niĩ ndahoya tondũ wĩ mũrathime na Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Ĩmwe Moses Kuria ti mũrathime torai moko mũmwĩre ũrathimwo rĩngĩ Mheshimiwa. Athuri acio amwe tũgũthĩnĩkĩte ũrĩa megũkinya gũkũ ũmenye ũrĩa mekũinũka rĩu. Rĩu ũhoro wa ũrĩa mekũinũka ũtigĩrĩre nĩ mainũka na mũndũ mĩtĩrĩ kana ĩtatũ na wenda kuongerera wongerere maneo kĩndũ kana rĩu nĩ niĩ ngũgĩgũcema ũtigĩrĩre athuri acio mainũka marĩ akenu. Ngai amũrathime mpendo wega hena chama ya Kinyuto na Kĩbungo kana thumuthuru wa Kinya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na ihenya. Jesu megũkũkana nĩ mũinũkire iramoigua Jesu megũkũkana nĩ mũinũkire Jesu megũkũkana nĩ mũkomire aikia ya megũkũmana ariũ. Thank you nĩ gũka na ndaigua ngenete nĩ ndanyina. Thank you so much. Tagũcokia Junior hena athuri makinya haha na nĩgetha tũtagwo Kĩnyoa iratũ na andũ marorio kaĩ mũraihu atĩa ĩtiganaga ũguo na niĩ ngĩkorwo ndĩ mũhonoku na nĩ tũroka kũũmĩrĩria hamwe bamĩrĩ ya Ndiki wa Mũnyonyi. Koguo Ngai amũhe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ na kĩeha. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmwĩra no niĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders na ndĩraugire mũtikagũre mũgũnda nĩ mũndũ ũtarĩ memba na rĩu no wandĩke tu message thĩinĩ wa 237 no wandĩke thĩinĩ wa message thĩinĩ wa 23878 ũrore mũndũ kana nĩ memba nĩgetha tũtigate mbeca citũ rĩngĩ tũkĩgũra Tagwo Kĩnyoa iratũ all the way kuma kũrĩa Gũkena FM Njoki Mũruna Kajini. Mwathani agocwo aĩkorwo nĩ ũranyona njĩko geithio ũcio ũngĩ high five mũrĩa no wageithio nĩ Kajini mwĩre wega no wageithio nĩ Kajini. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ tumĩte mwena wa twĩna Karangu na Kinyua na twoiga nĩ tũgũteng'era mũno nĩgetha tũke gũkũ tũmanĩrĩrie hamwe na family ino ya mzee wetu Dick na andũ a Gatũndũ nĩ mwendete mũno gũkũ nĩkuo gwitũ na tondũ mũthĩ twĩna ageni aingĩ tũtikwaria mũno. Niĩ njĩtagwo Kajini ngoragwo mĩtambo-inĩ ya Gũkena FM kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 twĩna Njoki wa Mbũrũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you so much Kajini. Asante. Rĩu ndenda kũrigia na mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩu ekwaria na ngũbia igĩrĩ ta mwendo wa itũra na nĩ mũrata wa Ndiki wa Mũnyonyi na nĩ marakoragwo makĩaria mũno tondũ nginya ũhoro ũyũ twacokire kũmenya na Karangu mũthenya ũrĩa ahurũkire na Karangu ikaraga harĩa mũngĩthiĩ ũguo na haha nĩho mũciĩ wa Karangu ũrĩ na nĩ ateithĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Ndiki nginya hĩndĩ ya mbere nĩgetha arĩkia ũguo Karangu endo nyite haha tũiguithanie. Karangu arĩkia kũgeithania nĩ egũtwĩtĩra area MCA Joe Kĩgara nĩgetha nake Joe nĩgetha arĩkia hau twĩna atongoria aitũ gũkũ nĩ ndĩrona
mundu gwitwo kumwage fathi mutongoria wa itura riri na njenje wa Murigi amahe kanya kaujo ucoke tuingire thiini wa utongoria ucio ngi hurai ithe wa Muraya ruhero wega kana Mr. Wonderful. Asante sana. Haya. Ndamugeire thiini wa Mwathani Muriega. Ngai ni mwega. Ahende ciothe. Thengiũ mũno njĩtagwo Karangu wa Muraya. Na itũra rĩrĩ mũrĩ nĩrĩo itũra ritũ. Ona nĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Akwa nĩ haha rũgongo. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho. Ona no gũkorwo ona angĩkorwo niĩ ndikarĩte itũra rĩrĩ mũno, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kana. Marĩa ndathamire kũrĩa gwitũ Mathioya na ngĩũka gũikaraga itũra rĩrĩ. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa mũrata witũ. Mũthuri ũyũ nĩ ndamũmenyire. Ndamũmenyeire rĩrĩa ndokire itũra rĩrĩ nĩ nderagwo gũkũ nĩkuo kwandĩki. Na mũthenya ũmwe nĩ ndahapenire kũingĩra gwake. Na kuma rĩrĩa ndaingĩrire kũu gwake nduĩka ta mwanake ũmwe wa mũciĩ ũcio. Nĩ tũteithanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũteithanĩtie o ũrĩa mũndũ ateithagio nĩ ithe, tondũ nĩ atuĩkire baba witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, apart from gũkorwo arĩ wa itũra rĩrĩ, ndoka kumagaria mũrata wakwa. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo maumĩra na wendo. Ona mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai akũrathime. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũka kumagaria mũrata witũ na wendo mũnene ũũ. Ũndũ wa kerĩ, matukũ marĩa Diki arakoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ, ndanakaĩra nginya andũ marĩ online. Ona kũngĩkorwo atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratũrĩte anyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Na rĩrĩa rĩothe tũraragia nake aranjĩraga Winnie ũrĩa nĩwe secretary wa Uhuru nĩ aranyitagĩrĩra mũno. Na nĩ tondũ wa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta mũhũrĩre irũhĩrũ wega na muge arathimwo. Ũndũ wa kerĩ, wathani ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ wa His Excellency William Samoei Ruto onao na Mheshimiwa witũ Deputy President ũgwĩtwo Rigiji onao no manyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Nĩ kwenda kwamba kũrehe macakaya ma mũrata witũ na tũrarĩ nake gũkũ hwaĩ. Twĩna Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ MP witũ Gigi Kagombe, tũrarĩ nake gũkũ kwandĩki hwaĩ. Tũrarĩ na seneta wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu ũgwĩtwo Karũngo. Seneta wa itũra rĩrĩ tũrarĩ nake o kũrĩa hwaĩ. Na tũrarĩ na ũngĩ na nĩwe former women rep wa kũrĩa gwitũ na ararĩ o mũrata wa Diki mũno, etagwo Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege. Onake tũrarĩ nake mũthenya wa hwaĩ gũkũ mũciĩ. Na niĩ tondũ niĩ nĩ nyendaga kũheana credit harĩa ndaigua na ndona mũndũ nĩ anyitĩte. Ona angĩkorwo Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ nĩ agũka kuga ũguo, niĩ moko makwa hwaĩ waira nĩ maranyitire mbeca cia Mheshimiwa our President William Samoei Ruto iria ararehire thĩinĩ wa family ĩno ciringi nuthu milioni. Na tũranyita mbeca na nyendaga kwanĩrĩra o haha nĩgetha mbara ndĩkanagĩe rũciũ gũtuĩkage Ngai President ndanyitagĩrĩra aini. Niĩ hwaĩ nĩ ndĩronire macaka make na ndĩrona mũcumarĩ wake na ndĩrona ciringi 300,000 cia Rigiji. Andũ acio nĩ maratũheire 800,000. No gũkorwo ndikũbatiĩ kwanĩrĩra haha, no tondũ ona iria fourth president Uhuru Muigai wa Kenyatta ararutĩte tondũ no ndĩracionete online na ndarora kamera ici ciothe ci online
ndona njugire oro haha nigetha rucio Sofinga na Eva Maina tutikanerwo ati our president ndananyitirira ki family ya Ndiki na ithe ndamanyitirire mahurire irohero wega tutigereketie hau ona mothe niguo muthenya wa magegania muno wa guka gutigirira ati ni twaugira uhoro murata witu na ningwenda kumwira hena muthuri urutite wira munene muno na ndinarugama haha kumutetera na rimwe maundu ni maragio kuria online no haha niho ngurikiria ukaha Eva Maina unduire wakwa nditetagira mundu tondu na ndiendaga mundu wa kundetera na ni muwe ni namba imwe kwaniku na mwanyanekire muno Nairobi nginya ngioka kugura mugunda Gatundu ngiura no muthuri uyu hari ciugo muthuri uyu atwirire muthenya ungi agitwira mathiko-ini make gutikanarugame mundu wa kwiraha agikonda muteithitie muoyo Mwaigua uria atwirire ndamwira hatiriri kahaku mathiko-ini makwa mundu ndakanarugame kwiraha agikorwo ndarĩirie ndĩkĩ ndĩ muoyo no akĩtĩra atĩrĩrĩ na twarĩ na Eva mũthenya ũrĩa niĩ ngakua inyuĩ mwĩ na Eva na mwanake wĩ haha mũkũrinũ wĩtagwo Kamose ũkahaha Kamose ũyũ nĩwe ũrokagĩrio ũtukũ ona maingĩ nĩ ndaraga nja ngakorwo ndinahota gũkinya na mũthenya nĩ anyitĩkire ũyũ nĩwe ũrokagĩrio ũtukũ hake nĩ haha rũgongo ũyũ nĩwe ũrarĩ ndereba ũrĩa ũtũrĩte atwarĩte mũthee thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthee na mbeca cia maguta na rĩrĩa atarĩ hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega no nĩ kwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina ngatho mũno na Ben mũrekage he ciugo ciarĩtio nĩ mũndũ akauga atĩ mũini arĩaga mũini maya Ngai ndirĩ ndakora mũini akĩrĩa mũini ũrĩa ũngĩ mũini nĩ gũsapotaga kĩ mũini ũrĩa ũngĩ mũthuri ũyũ niwe warutire Ndiki muciĩ agĩtwĩta ithuothe tũgerie tũkĩrũrũngana harĩa icon na tũgĩka igongona rĩrĩa rĩratũmire mũthuri ũyũ nginya kũhurũka gwake ndanahurũka nĩ kwaga mbeca ndanahurũka nĩ kwaga ndawa oyai moko na igũrũ muge Eva arathimwo rĩmwe nĩ tũiguaga maũndũ maingĩ tondũ andũ arĩa mekaga wega kogi mũndũ angĩnyona na cati njerũ na no kone nduka ĩkũhete cati ĩyo thiĩ ngacoke thiĩ ndĩmĩgathĩrĩrie eciragia nĩ mbeca iria ndĩracangithĩtie hwaĩ ndĩrarĩire no nĩ kwenda kuga ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ oru mekaga ũru nĩ kũrĩ andũ ega mekaga wega na ithuĩ tũtirĩ na wĩra na andũ arĩa oru mekaga ũru twĩ na bata na andũ arĩa ega mekaga kĩ wega hũrĩrai Eva rũhĩ rwega kuga Eva Ngai witũ kũrathime na wĩra ũrĩa wĩnaguo mũnene wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini nginya mũno arĩa akũrũ manyitĩrĩre biũ ndũkamake ũngĩaga gũikĩrio mahiga menya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ũhũrĩrai rũhĩ rwega wa mũico biũ hena mũndũ wa bata mũno wĩtagwo Kerũ wa Ũnjeri rĩmwe nĩ tũranagwo nake egũ Kerũ hũrĩrai Kerũ rũhĩ rwega rĩmwe nĩ tũranagwo nake hĩndĩ ĩrĩa airĩtu aitũ akũrinũ mathiĩte gwake kũina nake DJ akamekĩrĩra rwĩmbo no nĩ kwenda gũcokeria Kerũ ngatho mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe twagĩa na maũndũ nĩ atũheire Ũnjei gũgĩtuĩka gwitũ kũu nĩkuo tũthiaga tũgekĩra ndumo citũ nĩgetha tũkanyitĩrĩra bamĩrĩ ta ĩno ona ndumo ĩrĩa ĩrarĩ kuo iyo ũtukũ atwenere ndacereirwo hanini kũrĩa Naikuru no ingĩokire but kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa Kerũ na arĩa othe manyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno Ngai witũ aromũrathima ona tũma hau tũthiĩ kwa Ũnjei Mheshimiwa Moses Kuria Ben no ni ndiamenyaga rĩu gwakwa andũ othe makĩnjũria ndĩmeraga no wa Moses Kuria hau rũgongo Mheshimiwa Moses Kuria nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tondũ mũndũ ũyũ na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ aitũ mũndũ kana andũ mendaga kĩndũ kĩao ĩra mũndũ ũcio ũngĩ andũ mendaga kĩndũ kĩao ũngĩona mũthuri ta ũyũ na ndarĩ atũrekia hĩndĩ ona ĩmwe in fact hĩndĩ ĩrĩa aiguire gĩkuũ kĩa Ndiki nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ nginya ũtongoria wa bũrũri nĩ wamenya nawe mwene agatigĩrĩra nĩ ahakikisha atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mathiko maya matagũkorwo me mathiko mathaka
nĩ tondũ wa gũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Ageta aini nĩgetha mabange. Mheshimiwa Moses Kuria waziri, Ngai witũ arokũrathima mũno. Ũrai waziri Rũhĩru wega. Gwĩtia mũcokio wa ngatho, no rĩu harĩa ndĩrarĩkĩria ti hega. Nĩ hamwe ti. Tondũ ndona chairman wa thibitarĩ witũ wa Gatũndũ. Ũyũ wĩ haha. Mheshimiwa Ndindi. My friend. Na no atuĩkire wa itũra rĩakwa. Na niĩ ndikoragwo na interest na ũteti oro na hanini. Niĩ nginya gĩtĩ kĩa mũnanda ndikarũgama. Nginya KMCA ndigeka atĩa. No nĩ kwenda gũkwĩra mamũrata wakwa. Handũ harĩa hagwĩtwo Gatũndũ thibitarĩ ti hega. Ndinoka na ndirĩ na ũru nawe. No ngwenda gũkwĩrĩra oha. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno na mũnjĩtĩkĩrie ndĩrugĩre oro haha. Na tondũ kanua kendagia ngingo Ngai yakwa ĩngĩgathiĩ mũkamenya yathire nĩ kwaria kĩ ma. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno. Mũthuri ũyũ akomete thibitarĩ thikũ 4 akaga kũrorwo. Mũthenya wa kana nĩrĩo tũrerwo twethe mbeca tũmũtware kũndũ kwĩna ICU. Na gũkũ thibitarĩ ĩno ĩna ICU nĩ gũkuonia message ĩrĩa ndandĩkĩirwo na ndikahota kũmĩtharia. Ĩgiĩ mũthuri ũyũ thibitarĩ kũrĩa agĩetherwo kũndũ egũtwarwo kũrĩa kwĩna ICU. Whereas gĩthae ona tũngĩtuĩka atĩ nĩ twahumbwo kanua na ihaki. Kũrĩ mwanaici wa kawaida ũrĩa ũtoĩ thibitarĩ ĩngĩ o yo ĩno ya Gatũndũ aingĩ nĩ megũkua tũngĩaga kwaria ma. Kana andũ a Gatũndũ nĩ siasa ndĩnayo. Niĩ ona mũgĩkaigua nĩ ndamũhoya kura mũtikanahe. No nĩ kwenda kuuga na njuge tu. Hena bara gatagatĩ ka national government na county government. Thibitarĩ wathiĩ gũteithio gũgatuĩka nĩ wa county, mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka nĩ wa kĩ? Nĩ wa national government. No ngwenda kuuga ũndũ ũmwe. Kana nĩ wa national kana nĩ wa county. Tũtirĩ na bata na kũmenya thibitarĩ nĩ waũ. Ithuĩ twĩna bata na kũmenya twaingĩra thibitarĩ nĩ tũrathondekwo. Twaingĩra thibitarĩ nĩ tũrona ndawa. Ndagũthaitha tondũ nĩwe chairman. Na thũmbĩ o nene nĩtũraga mũtu ũmwe. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai akũhete chairmanship. Ndagũthaitha my friend, ruta wĩra. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno tũgĩetha ambulance. Tũgĩetha ambulance 1 hour. Mũthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ wa Kenyatta. Na thibitarĩ yo nyene nĩ ĩrĩ ambulance. Ũndũ wa kerĩ, tũkerwo thibitarĩ ndĩrĩ na ICU. Na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU. Nĩ cia mũndũ na mũka magagĩkomere. Koguo kwenda kuuga mũrata wakwa. It is getting worse, it is getting messy. Na no tondũ thamaki ũciaragwo. Tondũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo. Mũreke ruo rũrũ rwa ndiki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico. Gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence. Nĩ tondũ wa negligence. Mũhuhi wacio rwangĩkaona ũru age kũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera. Ona nĩ ngũtũra njaragia ma. Ona nĩ harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ. No thibitarĩ witũ wa Gatũndũ mwĩciriei wega. Haya, Ngai Karangũ arathimwo nĩ ũndũ wa gũteta. Nĩ ndakiuga wega na nĩ ndagĩcira wega. Rĩu Karangũ na mũikari wa gũkũranĩria kaũndũ kau. Renda kũhe Ben ndagĩka ĩmwe tu na ũge kaũndũ kau na ihenya. Chairman agĩikara thĩ andirikania Karangũ coko haho na ngona hana ta wahiũkĩrwo. Chairman andirikania kwandĩki ũini ndũgũthira na ũini kwandĩki ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ mwanake wĩtagwo Kanyua. Na Kanyua nĩ arendwo oke haha nĩgetha Karangũ muone na atongoria mamuone nĩgetha kuma hau we Karangũ nĩwe wa itũra rĩrĩ tũgũtigĩra Kanyua nĩgetha ũmenye ũrĩa mũkũnyitana na Eba Maina mũkore CS Moses Kuria mũkore atongoria arĩa twĩnao haha mũkore nginya GG MP witũ gũtuĩke mwanake ũyũ nĩ ateithĩka kĩũini anyitĩrĩre ithenya rĩa baba wao. Nĩ mwetĩkania ũguo? Rĩu Karangũ tagweta ũndũ igũrũ rĩake na rĩu nĩ watiga kũhiũkĩrwo na uma mũhiũkĩre mũno gweta igũrũ rĩa Kanyua mũtinda nake. Ũyũ tũmwĩtaga Mũnyonyi Junior.
na ithuĩ tũtikoragwo na thĩna korwo mũndũ arahuka na oneke wega makĩria ma ũrĩa twĩkaga ĩtiguo na tondũ gita ya mũthee ndiki ndĩ kũguma waya tondũ baba wao nĩamĩonetie gwĩka atĩa kũmĩkunya niĩ ngwenda kũmũhoya tũnyitĩrĩre mũndũ ũyũ na ũndũ wa mbere tondũ naniĩ ndikĩrĩ njararohi mũno waziri akĩmũsupport na video ya albamu ya mbere na nĩ nĩngũmũsupport na audio na gũteithĩrĩrie twĩna gĩthae rĩu koguo we waziri waigua twakũhũrĩra ũmenye audio nĩ ĩrĩkĩte ĩyo tũkũrĩha na gĩthae nawe ũtũrĩhĩre ona ĩno wamũhe studio ya kũinĩra ĩni Eva Maina nĩ amũhe studio tũmũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu na ithuĩ rĩu tũkĩmũnyitĩrĩre nũ ũramũgũrĩra gita ya mbere no waziri Sir Junior aya wewe kũmũgũrĩra na kerĩ nginya korabo ya mbere kwanza ĩgũkorwo na nĩ nĩ platform no gita ya mbere thengiũ mũno Simba gita ya mbere ũkagĩra madi kwa waziri mbeca nĩ kũrĩ wapi makofi ya waziri Moses kuja na mũgũrĩra gita rĩu mũndũ ũyũ rĩ ũngĩnengerwo handũ ha gũkũmũhe mbeca rĩ reke tũmũnengere gita ahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Thank you. Asante. Nĩ tondũ twarĩkia gĩthae na tondũ nĩ inaga wani mani nĩ ũrĩa wothe hetwo nĩ OJ nĩ tũkũmũhe ndaci ĩmwe okay-inĩ Friday ĩmwe kũrĩa OJ. Haya nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa political class mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ ndĩmwĩtĩre mũndũ twendete Waithaka wa Jane ageithanie tucoke tũingĩre kwĩ Njũkĩgara na ihenya kakaro iko ora Waithaka wa Jane rũhero master sorry Waithaka wa Jane stop studio aurĩrwo mone aya mwana nĩ mũrwaru karigo kaĩrĩ kũnagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngurathimo cia pinya ciothe ciĩrutenda aiwaremiora mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha aiwaremiora mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha Bangazie nani kumoza Bangazie nani kumoza Oye wakati Nyarendo akwa Vitona veri vitano gai Ajona wango Kainai asante Ilia doga todo Ate Atea Leo todo Leo nemo kumenya nĩ na mic geithania Mulega doga todo Mulega jeshi yothe Mulega Ukirego na india na ũru makĩria gũcokeria mwathani ngatho nĩgũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũkinyithia mahinda maya gĩtagwo Waithaka wa Jane na nyamũ nĩ tũranyihanyihirie rĩu tũtige na tũ hanini nĩguo tũgĩthiĩ wega na mũrathime nĩ kwĩyumĩria. Asante sana Waithaka wa Jane. Watuma kwaya ine karaiko mwana marekere ũmũthĩ mathiĩ umbũri rĩu hau hangĩ nĩ tũkũhoya father na harĩa mbere ainĩre megũkorwo magĩũka na we ũka na ũgĩkĩire no ũrahũrwo nĩ mũkagu ũgarũrĩtio nĩ mũkatũkĩ mũthuri no ũrutĩte wĩra mwega ũrĩa waendire wĩra wega nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno na chairman arutĩte wĩra mwega mũno waendi geithia andũ kana ũkĩine nĩngĩra kũina no rwĩmbo rũrĩa nyunaga kana rũrĩa ngwendaga kũina ndĩrũtigire mũciĩ na nyina wa Edu mũrĩega rĩu niĩ ndĩ na ũru na tũkenete nĩ ũguo mũkĩte gũkũ nyambe njokerie ngatho me haha mbere andũ aya nĩ marutaga wĩra wa bata mũno magũkinyia ũrogatiguo
na nginya kurumia andu na maturumagire mwikaga wega muno tarira mutira mukijage ni huragwo ni huragwo ona nyumba mwana uliku ni kahuro no mwena ma muduwa ni huragwo kwa iguru kai mudaire kugugu wego igugu no tiga maundu mangĩ nĩ personal niĩ ndihũragwo no ũcio ũgatĩ na niĩ nĩ hũragwo tũtikũrũa ona inyuĩ mũinũke mũciĩ mũhũrwo tũiganane auga mwe mũrathime. Haya, in our last wind up tugeithio nĩ Mr. Bigila. Mwathani Yesu rĩngĩ tũtagwo nĩ thĩinĩ kwa Kameme FM Kameme TV kana Mr. Bigila. Thank you. Rĩu mheshimiwa Joe Kĩgara na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe na ũgĩ wothe on a political ground nĩ ngwenda gũkũhe kamaiki gaka ũhũthĩre ndagĩka nini mũno nĩgetha tũikare na banda na mũtaratara wake na ndĩrona twĩna atongoria ũmenye ũrĩa ũkũmagaya nĩgetha ũcoke wĩingĩre hau rũgongo. Hũrĩrai mheshimiwa wanyu rũhĩ rwega na nĩwe minority kũrĩa bunge. Asante sana. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩma ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ atĩ Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya ihoru. Mbere ndehera akwa o rĩngĩ cia bamĩrĩ yothe ndĩmwĩre poleni sana. Njuge poleni sana nĩ ũndũ ũyũ ũrahanĩkire na njuge nĩ ũndũ wa Ngai. No he ũndũ mbere nĩgetha yauga na nĩ ngwenda gũcokera na ngindĩre. Tũkĩte gũkũ na tũtikwenda roho wa kũmboeka. Nĩguo ũyũ nĩ mũini, arĩ mũini na nĩ atũkenetie mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo mũthĩ tũkĩte gũkũngũĩra mĩaka yake. Nĩguo twĩna wĩtĩkio ũcio. Asanteni sana. Nderwo introduce ateti ngĩaria tafadhali ukai haha. No sorry, mũtanoka ndagĩka ĩmwe he handũ tũkũrũgĩte na ni mwena wa administration. Ukai haha. I see our assistant county commissioner on behalf of administration. Tafadhali ukai nĩgetha tũnyite andũ ageni na on behalf of political class ngwenda kũmũnyita ageni inyuothe mũkinyĩte gũkũ Gĩthũya Ng'enda ward Gatũndũ South mũigue mũnyitĩtwo ũgeni nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũgũgĩcira. Assistant county commissioner. Asante. Chief. Habari zenu mwega. Nitawa Steve Kang'etha wa Ndung'u nĩ niĩ chief wa location njerũ ĩtagwo wa Mwangi nĩ kũrĩte sub location ya Gĩthũya wa Mwangi na Kamũnyũ. Ndĩmwĩre karibuni sana gũkũ na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũkĩte kũnyitĩrĩra family members. Nĩ muonanĩtie rwendo rũnene mũno na inyuĩ asanteni sana nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Mũnyonyi. Mũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa arwarire nĩ tũkoretwo tũkĩbuatĩria na nĩ tũkenete ũhoro wa family members. Asanteni sana na tukene mũno tondũ aini matiĩkaga atĩa makuaga nuthu nĩgĩgatie ĩgĩka atĩa ĩkĩruta wĩra. Koguo mũkuaga nuthu na nĩtuona nĩ mũkũnyitĩrĩra mwanake ũcio athiĩ na mbere nake kuonjorithia ũhoro ũcio wa Mũnyonyi. Ndĩrenda kwanĩrĩra basari ya mheshimiwa Gigi Kagombe na ofisi yake. Basari nĩtwanĩrĩire yarĩ ya mweri 16 mweri ũyũ no nĩ cenjetie nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Rĩu basari gũkũ Gĩthũya tũkaheana mweri 16 gũkũ Gĩthũya primary school 19 mweri 19 nĩ mwanyita mweri 19 andũ a Gĩthũya mũgoka kũ mũheo bomu cia basari. Mweri ũcio 19 aikaria wa Mwangi sub location nao makaheo harĩa chief's office wa Mwangi. Aikaria Kamũnyũ sub location ĩrĩa njerũ mũno na inyuĩ mũgathiĩ hau mweri 19 harĩa Hassan chief mũnanda-inĩ. Nĩ mwanyita hau? Koguo andũ makeyumĩria na mheshimiwa asante sana nĩ ũndũ wa gũtwĩciria ũhoro wa basari. Nĩ kũũmũ mũno na ũtũrorete ihinda-inĩ inene mũno. Asante chief. Asante chief. Assistant chief. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwa nĩ David Kamũirũ wa Ndung'u, assistant chief Kamũnyũ sub location, na rabirabi ciakwa kwĩ family ya Ndiki Mũnyonyi nĩ my uncle na tuge kanyua ũthiĩ na mbere na kĩheo kĩu nĩ ngũĩ mũno na Ngai nĩ egũgũteithia. Macio manĩrĩrwo twĩtĩkĩre kũmanyita. Mbarikiwe sana. Asante sana.
Asante sana Chief. Our MP Gigi Kagombe, our former MP Gigi Muigai, Captain CS Moses Kuria, all protocols observed. Murega rege. Fikirai kumugaidia. Kwa majina naitwa Pauline Chepkoi, currently representing the DCC Gatondo. Sitachukua muda sana. Kang'ethe ameongea. Siku ya basari 19th mtokezee. Sawa sawa? Mtokezee. Saa zingine mnalalamika hamkumbuki. So 19 kila mtu atokezee. Na ningependa kuwakumbusha that all government service ziko free, hakuna mali utachajiwa. Watu kwa ofisi wanapenda kukuja na mabroka. Msikuje na broka, kuja wewe mwenyewe. Sawa sawa? Aya, asante sana. Lakini karibuni sana Gatundu South kwa wale wako hapa. Security iko sawa. So MCA, nadhani wewe ndio una run program. Ndio. We don't expect any security issues here. Asante sana. Haya, kwa hayo machache sitaki kuchukua na manake najua the church is ready to commence the service. Session makofi tafadhali. Thank you. Tuhurire administration ruhi. Ndio mararuta wira wega. Aishimiwa muke haha turugame nigetha tu introduce na tugekia andu a Ngai tutigũikara muno mufe haha na nĩarenda kwambĩrĩria igongona. Hena mheshimiwa Hello. Ndenda kwamba kurecognize mheshimiwa warugamite nake agakuona giti. Ruth Twiga arugamaga haria aini mari ahunjia ateti sawa yuke. Mheshimiwa Ngoruiha o kurecognize uka ni mutikwaria muno ni ahinda. Ndenda twambe tugeithio ni mheshimiwa Kung'wa Kĩbathi. Mheshimiwa karibu. Asante. Pigieni makofi tafadhali. Mwathani agocwo. Amen. Turega. Happy New Year. Happy New Year. Tũgeithanie na mwaka mwerũ. Njoerai moko andũ a Gĩthũya. Tũcerete Thank you. Gĩtagwo Kũng'ũ, ndĩ marĩtwa maingĩ Kũng'wa Kĩbathi kana Bobo. Atumia Bobo. Thank you, rĩtwa rĩaria cia Bobo ndoka. Andũ majũĩ Kũng'wa Icon, mũkawa Icon, nĩ niĩ mwene hau Icon. Na rũgamaga gũkũ, Kagombe akahũra mateke, agatuha. Ngaheo kura nyingĩ Gĩthũya na ng'enda yothe na ngacokia ngatho. Twatiganĩte na kura nini na nĩ thengio kwĩ Ngai. Ndirĩ na mĩario mĩingĩ kuuga ũndũ ũmwe. Mũthuri ũyũ nĩ twamũteithirie na Eva Maina agĩhũra ndaci harĩa Icon na akĩheo mbeca nyingĩ na agĩthiĩ thibitarĩ na araikara maica mega. Nĩ arokaga hau tũkanyua igĩrĩ cai ũguo na tũkahurũka nake na nĩ wega ũguo. Njuge akĩhurũka family yake poleni sana, mũmĩrĩrio na Ngai athiĩ na mbere na kũmũnyitithania na mũrore mamu wanyu makĩria na kanaikare oragie ndiki wakwa thire kũu. Ngiaria cia siasa ndagĩka ĩmwe. Gigi nĩ mũrata wakwa Kagombe na ndiramũria basa ndigwo nĩ aranĩrire basarĩ. Ndũkareke gĩthomo kĩa andũ a Gatũndũ kĩage. Nĩtũramenya gũtirĩ na mbia na bũrũri na mbia. Na cukuru ĩtagwo Mũhũhũ nĩ ũrageretie mũno thĩinĩ wa Gatũndũ South. Ũrarĩ na 8.1. St. Rita wa Mwangi Mwaziri ũrarĩ na 2.1. Tũrorerwo gĩthomo thĩinĩ wa Gatũndũ. Na waziri nĩ ahe appointment na ndanahe yakwa ndĩ nyika. Tũgathiĩ na atongoria aya tondũ ena bendera tũrũgamie maũndũ ma Gatũndũ. Atwĩrĩra tũkũrũgamia gĩthomo na bara iria citigarĩrire gũkũ mena Gigi nĩgetha tuone Gatũndũ witũ. Ndigũtũra eragwo na mũtongoria na ndĩranyitĩrwo thirikari. Nĩtũĩ nĩ kwanyitanire tũtikũhũra thirikari ũmũthĩ. No rĩrĩa mũrĩũka mũthenya gũtarĩ na haraka iboko cianyu iria twĩ nacio ma ya Ngai nĩ mũkainamia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana mheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa Ngoru, ndagĩka ĩmwe tafadhali. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tũgeithanie ũguo ithuothe. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa wendo wa Diki Mũnyonyi nĩ maũndũ marĩa ekĩte.
njuge njĩtagwo Ngoru wa Mwaũra hoya gĩtĩ gũkũ thĩinĩ wa ng'enda na tondũ nĩtuonire MCA witũ rĩ tũgwĩtĩkĩra ũguo gwathire tũhoe Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkona gĩtĩ kana itiguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asante sana. Tamerithĩtie ndatiga gũkate. Very good. Njĩtagwo Sofinga Abibiana. Niĩ ndĩ Thebe Igĩrĩ nĩ nyinaga na nĩ ngoragwo ndĩ mũteti wa gũkũ Gatũndũ. Ndũgamaga kũrĩa Kĩganjo na ndionire kura tondũ cianyihire tondũ akĩrũgamĩte na Jubilee na rĩu Jubilee nĩ yagĩkorirwo nĩ rũhuho rũrũ rũhiũ. No ngiuga nĩ ngũikara ho nĩ ũndũ wa wĩhokeku na wendo wa former president Uhuru wa Kenyatta. Na rĩu to no mũragĩkanyuĩra mũkĩnyue kahora gĩtũrĩonani. Asante sana. Sofinga arariganĩrwo he kamwe kahonokire getagwo John Kĩgara. Cio nĩ tũkwaria. God is good and all the time. Rekai tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Asante sana. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Dan Gĩtaũ wa Kuria na niĩ MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Kamakis. Kuma kũrĩa Thika Road nginya kũrĩa gwĩtagwo Ruai Mwarimu Farm. Njuge ngwenda kũrehe ndũmĩrĩri cia macakaya cia andũ a Kamakis nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa witũ tũrendete mũno. Niĩ njiarĩtwo itũũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ handũ hetagwo Ritho na mũthuri ũyũ twamenyanire ngĩthoma thukuru wa Ituro Boys na tũkĩgĩa ndũgũ nene mũno. Na njuge Diki nĩ aramentĩte anake aingĩ mũno arĩa rĩu mekuoya wĩra ũcio na mathiĩ na mbere o hamwe na mwana wake ũcio Dona. Na njuge ithuĩ tũrĩ atongoria a gũkũ Mount Kenya tũkwenda gũkorwo na programu njega cia yuthi. Tutikwenda kuigua mundu uritaga anake itu mungiki. Hiyo jambo ya kuita vijana wetu mungiki iishe. That profiling of our youth as mungiki must stop. Niĩ ngwenda kuga family ya Diki mukorwo na thayo nitumwendete muno na ithuĩ support iria mungikorwo mukienda as a family muturirikane tondu tũrĩ tayari kumuhe. God bless you. God bless you so much. Asante sana mheshimiwa Muhorere Irohe. Mheshimiwa Jiji ndeke tafadhali. Asante. Jiji sana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe andũ a Mwangi na Gĩthũya ngeithiai ũguo. Njĩtagwo Jiji wa Mũrigi na mbere nene ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family. Mam na family nĩ mũĩ nĩ ndokire mũthenya wa Thursday na tũkĩaragia na inyuĩ na ngĩkwĩra ndokire kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi tondũ mzee arĩ mũrata wakwa rĩu ndĩ mũnene na arĩ mũrata wakwa ndĩkana tondũ rĩtwa rĩnjĩ arĩ wa Haruburi. Koguo nĩ ndaonaga gũka gũcera gũkũ nĩ okaga na niĩ na nĩkĩo ndamũmenyete. Niĩ ona ndĩreragia anko yakwa wa Haruburi ngamũria na Diki ndarĩ wa Haruburi to niĩ hakwa ndeciragia no wa Haruburi. Ndikĩrĩ na ũru ngwenda kuga family hema yake yatharũrio gũkũ thĩ. Ibuku rĩa Korintho rĩratwĩra kwĩna hamengi njega ĩkũrĩa igũrũ. No nĩ atĩrĩrĩ ithuothe nĩgetha tũgakinyĩre yo no nginya tuikare na mũtaratara ũrĩa mwega. Ngĩrĩkia nũĩ Karangũ akĩnyamba gũkũ kũnyamba anjigĩrĩra mũtharaba-inĩ gũkũ katiguo wega. Reke njugerie andũ aitũ nĩ niĩ chairman wa thibitarĩ wa Gatũndũ na he ũndũ ngwenda kuga ũrĩa ũrĩ wa ma. Karangũ gũtirĩ mbara ya county government na national government. Na no igua kũmwe agĩbathia kiuga haha nĩ kũnyitanĩte kidogo. Mũmbunge witũ Jiji Kagombe agĩkwĩra ũma nĩoĩ mbia ciria iheanagwo nĩ national government cia thibitarĩ wa Gatũndũ mwaka ũyũ kuma last year nginya thaa ici tũkĩrĩ twa receive na ciringi. Na ndĩrahũrĩire Kagombe ndĩramwĩra na ndĩramũtũmĩra na nĩkĩo ngwenda kuga Karangũ haha na ũma. Niĩ hũrĩire waziri Moses Kuria ngahũrĩra Kagombe to mbia citũ ci national government na ICU tũraria ũhoro wayo ĩ hau mĩaka 6. Oguo ramĩkorire ĩ hau mĩaka 6. Mĩaka 6 Uhuru agathana ĩkarĩkĩra tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga nĩgetha operationalizwo. Niĩ ngĩingĩra tondũ ndĩrakĩingĩrire mweri wena rĩ na nĩ wega kuga ndirĩ mũcara ndĩhagwo.
na aria tucindanaga nao moigire jeje ene atuike chairman tukamwamba na ninge mera ithuothe twi candidate a guthondekerwo thibitari iyo koguo ona mitu haha no agoka guthondekerwo guku koguo ndingireka igwe ngionaga na mami athondekagirwo kuu cucu athondekagirwo kuu andu aitu othe mathondekagirwo kuu ndakingira andu aitu ri ndakorire gutire ndawa ona imwe kuu thibitari ndagitawa ciekuo na mundu kuga itire kuo tuthie Gatundu ciekuo ndawa okay ni ndikwenda kwa itio wanda get this mind knowledge you ship tureke muhe wa mwisho ndukire kendeki andu aitu ke yariki rike muhe thegi neke inde muri atiriri ni sawa na ndiri na thina no guo no njui atiriri uma ni atiriri mayama ugoithagia utamugete andu aitu niguo reke inde mwire wiki ino ingi twina thina wa mocarĩ wiki ino ingi John egukwira kwageire kurauncho mocarĩ niguo twina thina wa macini cia x-ray John egukwira haha cie ni kuimboto iraimboto cia kwigukinya na macini icio twakorire cia 1980 andu aitu ndimurie ona thirikari ino irakirwo ino tukiri nayo ri indaiga ina mwaka umwe etigwo ya andu aitu ni twetekerie andu aitu tondu thibitari na bara ya thibitari ya Gatundu itongoretio ni andu aria mene thibitari nigetha egwe ithu tukaremwo ni guthondekwo reke inde mwire inyu tutari na mbia ni ithu twagiriire kurora thibitari ucio na maitho matha andu aitu tondu ithuothe turorete hau aya mwesha koguo ndikwenda gukiria hau ngwenda kurehe ndumiriri yakwa ya macakaya na njuge andu aitu reke itu separate siasa na ndaiga haha mbere ndaiga ni huriire Waziri Moses ngimwira uhoro wa Gatundu ni huriire Jiji Kagombe tukiaria uhoro wa Gatundu koguo andu aitu reke itu nyite hamwe tumitware mbere na ndimuhoe mutuhoere muno nigetha thibitari iyo yagire asante ngwenda gukinyia hau na Ngai wa mwe wa murathime na mwikire asante sana muhesha asante kana tumuruhurire iyo jikaire haha he cia tumo cia rabirabi Ngai twithithania andu a Ngai twatumira ndomiri cia rabirabi ni speaker witu wa kuria Kiambu ni atuma rabirabi ciake na ndina mushumari wake Governor, His Excellency Governor wa Matangi ni aratumanite kuria mushumari wake na riu ni tukwaritie na autha ni ageithia family na ni amugeithia inyuothe na reke ndike mwire undu umwe wiki ino iroka kuma keri hau guthii uguo mwene wira ucio wothe mwaigua mweshimiwa Jiji kiuga agoka guku Gatundu tumurie ciuria icio ciothe hau hega uria nie njui nie ndi mundu kiume ati contractor wa mocarĩ ya Gatundu eguku na ni akuheo contract yo agoka ambiririe wira wa mocarĩ yo wiki ino this week we mwenyewe okay nigetha okorwo ni ugoka His Excellency okay tuimone niguo haya akenjaria cia junior Munyonyi junior nidona kaitu igwithani haya Rekai mheshimiwa arekie twarie cia rekai arekie Dick Munyonyi junior haya murenda dawa mutirenda kurohera mocarĩ nitiguo murenda dawa kana mocarĩ mukura dawa kana mocarĩ koguo matigane na mocarĩ marehe dawa na gitanda kia ICU leo mheshimiwa twire sawa sawa no mwene oke haha sawa ni ndaigua he ngita turagura ni undu wa gitio kia mwini witu na murata witu eha Munyonyi junior arugame hari ari kwihoya Jumatatu ici oka wabici ya MCA nigetha tuguteithania uhoro ucio sawa sawa aya ngirikia biũ riu ngitiriha ngwenda kugwetwo bara ithatu tu nigetha tuteithanie ndirona MP witu haha he bara ithatu cituthumbũrĩte muno ya Gathage Kahugu-inĩ ya Gatei kana karegire wino biũ halo murajigua he bara ikoretwo ituthumbũrĩte muno mweshimiwa bara ya Gaithece bara ĩyo nĩ tũrathondekire na nĩ njega kana ti njega nĩ tũrarĩmire sawa sawa bara ĩrĩa rĩu tũkũteithio nĩyo ya Gathage gũthiĩ Kahugu-inĩ nĩyo ya Gatei bara icio nĩ cia national government icio tũngĩthondekerwo cingĩ cia county government tũgũthondekerwo andũ aitũ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega mahinda mothe asanteni sana ngwenda gũkaribisha na gĩtĩo kĩingĩ mũno kei tũhorere hanini reke tukaribishe our area MP mheshimiwa Jiji Kagombe karibu sana mheshimiwa
family ya nyina Irungu Munyonyi Junior na rothe aria maratigirwo ni Diki Munyonyi kanitha tugorire twina guku rogoretio ni wa cabinet secretary Moses Kuria no itura riri a former member of parliament Gegi Muigai murata witu Captain Kungu na atongoria aria othe me guku ACC Chifu Sub Chief na andu othe a Githuya na wa Mwangi na Ruburi muriega ringi ithe uguo na kwina kieha tukagethania uguo asanteni sana. Wa mbere ni kurehe ndumiriri yakwa ya macakaya muciĩ uyu kwi nyina wa Irungu uria turaikaranirie nake muthenya wa hwaĩ turanyihia hwaĩ turaria ndeto nyingĩ ciĩgiĩ muthuri ũgwĩtwo Diki Munyonyi na family yake na maũndũ marĩa magereire na nginya thabarĩ ya mũico ya mũndũ ũgwĩtwo Diki Munyonyi. Koguo niĩ ngwenda mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa na ya nyũmba yakwa na ya andũ a Gatũndũ othe na andũ othe a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa maraigua nyĩmbo cia mũndũ ũgwĩtwo Diki Munyonyi nĩ akuire mena matũkũya na mena macakaya. Amũkĩrai ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya kuma kũrĩ o. Mũthenya wa hwaĩ ngĩũka turarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Senator wa gũkũ Kiambu ũgwĩtwo Kĩrũngũ wa Thang'wa na turarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege party leader wa kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩrĩa gĩathurire mũndũ ũgwĩtwo Kĩthara na nĩtũrarangirie mũno turarehe mũcumarĩ wa president gwĩciria na deputy president na gwĩciria bwana Karangũ nĩanĩrĩra ũhoro ũcio. Koguo ndĩna kĩeha tondũ Diki ararĩ mũrata wakwa na Diki ndindacemania ngakora ethĩ akoragwo hingo ciothe ona rĩrĩa ndĩramenya mwĩrĩ wake ti mwega he's always upbeat akoragwo mũkeno. Koguo ngamenya ona gwake ndathiĩ gĩkeno kĩu no ndĩrakĩonire ndona nyina Irungu ngamũrora ũguo twaria nake ngona mũndũ mũkuĩre ũramiss mũndũ mararĩ ndugu nake maraikarana harĩa thutha kamũkorobia-inĩ na makaria maũndũ maingĩ mũno. Ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Irungu tondũ ona ngorwo Diki nĩathiĩ mũciĩ ũcio no atigwo mũndũ ũrũgamĩte na nyina Irungu ũgwĩtwo Irungu. Na Irungu, congratulations, I am very happy and proud of you tondũ nĩ ũrakoretwo wonete atĩ no ũhote gũikarĩra gĩtĩ gĩa baba wanyu na nĩma ndaria na mamu wanyu ngaigua ndarĩ na ihoru tondũ nĩ aramenya ena mũndũrũme aratigĩirwo hau wĩna mũtaratara mwega. Diki Munyonyi nĩ mũrata wakwa Junior na no amenya tũmaũndũ tũrĩa tũraririe nawe hwaĩ ndikwenda gũcokera tondũ rĩu macio marĩ maũndũ maitũ nawe na Sabina Chege no niĩ ngũkũria kaũndũ kau tũrarĩkanĩire ho nawe hwaĩ nĩ ngwaria na mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina ahakikice ũrĩa ũranyitĩrĩire Diki Munyonyi senior mũrwaru ũkaina kanya-inĩ gake reke tũririkanage mũthuri ũcio ona athiĩte atũtigĩte na nĩ tũkũmũririkana nĩ ũndũ wa mũgambo waku we nawe Irungu ũnyitĩrĩre mamu o ũguo tũrarĩkanĩire ndakanakire mũthenya ũmwe arigwo mũthuri ũyũ manaku. Ndigũkwĩra gĩkĩre ngũbia tondũ nĩndacionire kahũba ta cia mũthee no ũmenye gĩtĩ kĩu ũikarĩre ũrĩa kĩraikarĩirwo nĩ mũthee. Itegũthiĩ mũno tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa mathiko na nĩndĩrona kanitha ĩ haha
Eva Maina ndakuna huko nado maragie ndeto iria moe matige muceneneko. Eva Maina arare murata wa mundu gwitwo muthuri gwitwo Diki, na Eva Maina rira gwatwikire Diki ena murimu na gugithio guo ni njwe gathabari karia wagerire personally, na hindi mubunge ari muthuri gwitwo Moses Kuria guku nitwaririe nawe no gika maundu maria wekire no ni ndacokete kuigua mitambo-ini kwina andu maraheana ndeto ati we wekire ati wiri uhinyiririe Diki Munyonyi ona wi bahati ya Ngai tondu korwo na korwo Diki Munyonyi ari cugo iria aracokirie arauga ati we niwe muteithitie ndigwicira na muthenya wa muthia andu magwitikirio kinya guku no we niwe mundu uria ukuretwo uthiete thabari na Diki Munyonyi. Ndeto icio ndiraigua andu makiaria ku ati anga pastor u anga u ndibura ku tidageria ndeto icio ucio ni muceneneko andu mamenye uhoro wa na andu makaragia na family ya andu aya mukiaria maundu na guku mitambo-ini mukamenya haha ni Nairobi na Heirugu na he ciana ciake. Koguo ni ngiuga mundu aremwo kwanjiriria thabari yake toria Eva Maina anyitirire aini ne mwamona guku ginya kigiendera muona haria uria Tanko Sacco ithiete igathi iyakite mwaremwo gwaka tigana andu aria maraka tiga utiro kigucia ndira me iguru muremwo ni ndogo augaga njae mahiga. Mimi nataka kusema mimi nyinyi Tanko Sacco agoro he mundu tare ndogo mureka athi nake anjiririe thabari yake no atigana Tanko Sacco na wira uria mararuta. Kongole Tanko Sacco, kongole Eva Maina. Maundu maria me guku maramutanga megi barabara ni njui ni maramutanga na njira nene na maratutanga ithuothe na ni njui ni muru. Bona Moses Kuria ni njui ni ui thabari tutwaranite nayo kuma rira ndari PA waku uria tundi PA waku miaka 10 ashira karia tutwaranite na iria twanjirie na maendeleo maria twanjitie na aria makinyite andu aguku njui tarufa rero ni anjitie kunjika marima no horo ucio twinaguo na ni tuguthondeka o mwaka uyu turi na faraire gicina guku toguo mundu gwitwo MCA aria na uhoro wa githomo thukuru uyu tihiri ndoka ria mbere na ha kianda turari guku mweri utathirite kana mieri iri tukihanda makorobia nigetha thukuru ino kagiaga na source of income. Atikiwa tukuhanda makorobia, we have started a cooperative iria rigura mikorobia yo yanyu na ya macukuru nigetha thukuru uyu aciari matige gucoka gwitagio bia perpetually kana higo ciothe nigetha thukuru ugakorwo wina kaundu wina ko karia getagwo own source revenue kahota gukorwo kiwa tubesa nigetha kahota gwikira maundu utegwitia muciari acoke muhuko. No cio niguo wira witu. Rĩrĩa ithuĩ twarũgama gũkũ twathiũrũrũkire twĩ timu twanjĩrĩirio nĩ President William Ruto tuokire harĩa Gatũndũ maita matanyihĩire matatũ twĩna President, Deputy President, Governor, Women Rep, Senator, Member of Parliament, MCA na he maũndũ marĩa tweranĩire. Among them ni twaugire ni tuguthondeka kahua, tukiuga ni tuguthondeka macani, tukiuga ni tuguthondeka iria, tukiuga ni tuguthondeka thibitari, tukiuga ni tuguthondeka bara. O muthenya ikereka ria ruhia no twi njĩra-inĩ ĩrĩa iho no ni ndaria na mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ njuge ciugo iria ndĩrerirwo nĩ nyina Irungu ndĩmwĩre haha aranjĩrire hwaĩ atĩ Gatũndũ gũtirĩ thibitarĩ no manyũmba gũkoragwo. Ũguo nĩguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ? Ũguo nĩguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ? Atĩ wathiĩ thibitarĩ wa Gatũndũ no ikare hau ũtinde mũthenya mũgima gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria ũhana gĩko kũrĩ andũ acio matirenda gũkuona nĩ ta ũranunga nĩ ta ũrabangĩte kũrwara atĩ matirona we ta wĩ mũndũ.
na igwenda guthathaura ni undu waria katiba itu ikarite haha ni njui hatingiaga mundu wanyonire ngirehe transformer ya thitima kuria Gatundu thibitari tondu kuria Gatundu thibitari twina plant ya oxygen ingihota kuruta oxygen njiganu ya thibitari ile ciothe ci Kiambu kuria Gatundu twina machine ya guthambia nguo mirengeti na mcuka ya kilo 170 an hour uguo ni kuga gutire nguo ya thibitari any linen yagirwo gukorwo na giko kuria Gatundu thibitari kwina CT scan ya Siemens iria ina hospital akani moyo horo kuria Gatundu thibitari kwina gitanda kwina 12 bed ICU ya kuria ni itanda 10 akendekia no kundu kuria Gatundu indo icio ciothe itiraruta wira ciothe andu maratumwo guthie kwa private kuhurwo mbica niguo gatiguo ndikimunyonyera ni mutume thika kuhurwo CT scan na CT scan ni kuria Gatundu thibitari niguo kana tiguo turari uhoro uria wi wama niguo gatiguo uhoro uratura guku mitambo-ini ati andu maratumwo thibitari cina guku anga thibitari haria magomano igutira githukia thibitari cia andu no kwina kundu andu maratumwo tondu thibitari ndiraruta wira niguo kana tiguo andu a Gatundu niguo gatiguo riu ndira kumuria atiriri nyina wa Irungu ndirari gwake hwai ena tucui na tutirihirwo ni gavana niguo gatiguo na nikio twathuragwo nigetha tukauga maundu maria tungihota ithue gwika maria mundu atangihota kwikira kiumbe wewe gwaku no we njui no we nguku ukomererie tucui no ndungihota kurehe thibitari ndungihota kurehe dawa thibitari niguo gatiguo ucio ni wira thibitari kwa thirikari niguo gatiguo thibitari ya Gatundu riu nie ndi muno ndiraugite ndikwenda bara tondu turathi kwaria ugatuika ni murarwa Kiambu no bara gakira no agikorwo kuhitania gwakwa na gavana wa Matangi nikuo gukugiria mundu tandiki akue so be it nituhitanie agorwo tukuhitania na mundu atige gukua nituhitanie nake andu matigakue niguo mwathurire guku Gatundu ndimutetagire na nie ndi guku thuritwo ni andu a Gatundu ndirenda kumenya kana ni national government kana ni county government JJ you either shape up or you ship out oguo niguo gwikara guku thibitari ya Gatundu ni kuruta wira mwende kana mutiende twi hamwe nituraiguithania thikiriria thibitari ya Gatundu ni kuhe andu aya motungata mwende kana mutiende na gutiri undu turoranie na inyui turoria atiriri mundu wa Gatundu athie kuria akore dawa niguo turauga mundu wa Gatundu athie thibitari aheo gitio oyo na ahurwo mbica aheo motungata niguo inyui murauga ati thibitari ya Gatundu iruta wira ni murenda kumenya no wina kana inyui murenda motungata njuge o arigeririe ni mwire arigeririe waje jodikeririe jodikeririe yeye mtinda mukenagana mpige kelele mtajua hii maneno lazima mfanye ithuĩ tũtirenda kumenya no wĩna thibitari iyo tondu mbeca cia thibitari na nĩngwenda kũmwerethera na arĩkorwo karũgwatha mauma gũkũ nĩngwenda kũmwerethera mbeca cia thibitari iria iheanagwo kaunti ya Kiambu ĩna ciringi bilioni 21 bilioni 21 ĩnacio no nĩkũroneka mbeca cia kũgũra tũcui ndĩronire ngathĩti-inĩ mũkĩandĩka atĩ nĩ mũkũgũra tũkũrwe no gũtirĩ na mbia cia thibitari utanamba kurehe tũkũrwe wambe ũthondeke ũrehe dawa gũkũ thibitari ĩno no cio ti ũhoro tũrarĩrĩria na tũtirathaithana na cio tafadhali ti ũndũ tũrathaithana haha ũhoro wa mũndũ wa Gatundu kũheo dawa na kũheo motungata na kũheo rigitani tũtirathaithana gavana wa Matangi kuja hapa nende dawa kwa hospitali sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi hii maneno mengine yote hii sijui nini ni kelele kono kukuroneka pesa haya reka mwese mwarikia kwaria turikie nega turikie no mucemanio witu na thayũ mureke tuthikie ndikwa Munyoni na gĩtĩo mureke tuhorere mucorere worai koguo nĩngwenda kuona ũndũ
na niĩ ndirĩ cuba ngiuga ũguo ndirĩ thĩinĩ wa cuba ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Gatũndũ no nginya thibitarĩ ĩno ĩmahe motungata andũ arĩa mena thibitarĩ ĩyo mende kana matiende na hau nĩho tũrĩ andũ a Gatũndũ ũguo nĩguo mũrauga tũheo motungata nĩ mũkwenda gũkaigua mũndũ ũikarĩte thibitarĩ ĩgĩkũinya ndegũtungatwo nĩ mũkwenda kũigua ũguo rĩngĩ niĩ ndikwaria maũndũ mangĩ ũhoro ũcio ndanĩrĩra haha no angĩkorwo ngũmenerwo kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Gatũndũ South so be it tũkuonana haha nginya mũico na nĩ ũndũ wa maũndũ mau gũkũ twĩna mũmbunge ũrĩa wĩrĩga ũkorwo gũkũ na nĩwe cabinet secretary witũ wa public service etagwo Moses Kuria. Karibu sana Moses Kuria, ukawaria na ndoa yako. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, na sasa tukaribishe Mheshimiwa CS kwa makofi na nigetha rehera birambi yake na family. Asante sana. Family ya mwezi ya Diki na Wairogo family yaku yothe andũ othe a Kĩbanyu andũ othe a Mbariabu atongoria arĩa me gũkũ atongoretio nĩ mũthuri baba witũ tũhete gĩtĩo Mheshimiwa Ngengu wa Mũigai Captain na athuri othe arĩa me gũkũ Mheshimiwa Kagombe Mheshimiwa MC Kĩgara na Mheshimiwa arĩa angĩ me gũkũ Mheshimiwa Kũmũ wa Kĩbathi na andũ a gũkũ gwitũ wa Mwangi na Gĩthũya na Rũbũri Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgĩthenie ũguo. Asante sana. Niĩ noga kũrehera birambi ciakwa cia family yakwa na family itũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri wa bata ũgwĩtwo Diki Mũnyonyi. Nĩ njũĩ Diki kwa ihinda karaihu mũno. Fact ndamenyire Diki hĩndĩ ĩrĩa Mwalimu wa Ngengi twatigwo nĩ Njomo anjia kũrũgama gũkũ. Diki nĩ watũmire nyende ũteti tũrĩa tũkĩina gũkũ tũkarũgarũga twĩhĩri twa ciana 1978 tũrerwo nini mũno ngĩthoma thukuru ũyũ haha wa primary gũkũ tũkũ arĩa matoĩ ndathomire gũkũ koguo mũtirathake na thukuru ĩno nĩ thukuru ĩhotete gũ-produce minister na gwa kahinda gaka nĩ ũmwe wa mathukuru 22 marĩa marutĩte mamĩnĩsta arĩa me gĩtĩ-inĩ. Koguo kwangĩja gũtarwo mathukuru ma Kenya mathukuru 22 nĩguo agĩkorwo ya ũguo. Mheshimiwa Ngengi arũgamire 1979 1983 ndĩnama nĩguo kwĩraga Ngengi kũrĩa Diki athiĩ igũrũ tũtĩra mathiĩ igũrũ matikwĩrana wega na Gatundu. Ngira imagine Gakunju harĩa areoria Diki atoigire kaba njege mũtikũrĩka Diki igana ona kaba njege na nĩatũmire mũno twende ũhoro ũyũ wa ũteti na ngwĩciria gacĩra kau nĩ gũtũmĩte hote nginya gũkinya haha. Niĩ ngũririkana Diki nĩ ũndũ wa maũndũ mana. Wa mbere tũĩ Diki akĩina na nĩ ngũririkana nginya rĩrĩa ndaingĩrire ũteti Diki anjaragĩria akenda kũrĩra akanjũria ndainagĩra Ngengi na ngĩinĩra Uhuru rĩrĩa watuĩka kũrũgama nayo wa gĩcagi gitũ thauti yakwa ĩkora ũhoro ũcio andũraga akaigua ta kũrĩra aimagine rĩrĩa ndatirikire kũrũgama mbunge ndarĩ ho kũnyinĩra ũraigaire Ngengi na ũraigaire Uhuru tumaha na andũ arĩa ngĩkwĩra Karangũ mũtanatuĩka aini ta ũrĩa Ngũgĩ wa Thiong'o mainaga na andũ a gĩcagi-inĩ
kuria kamiriru mageka ndu na maciao Diki mainaga na andu itura riri nyere toro mutina mariko kola isi no nyere ya waru mugwaka auka eni na weta ando yothe mainaga biri na Diki orira muke na gikombe eni na baina biri kati guai Getomito que boco ni que cano de mi vamos yo ni que cano getomito que boco ni que cano de mi vamos yo ni que cano getomito que boco ni que cano de mi vamos yo ni que cano getomito que boco ni que cano de mi vamos yo ni que cano Dani kaya taiti ole agani ne mwaga ilio ne mwaga ilio na kazi mali ne mwaga ilio agani ne mwaga ilio na kazi mali ne mwaga ilio agani ne mwaga ilio na kazi mali ne mwaga ilio Dali Namo iganeye ungakete namo mushiyo mabokete namo iganeye ungakete namo mushiyo mabokete namo iganeye ungakete namo mushiyo mabokete Tapu sana. Ndio mnakeria. Ndio twaine rwimbo rwa Diki Munyonyi Frida. Nini ndani na gakombe. Ndanywa gakombe. Ona muthuri na gakombe. Nini. Makocio. Na tutore rika riri ona muthi uyu
Nini ndia dhurwa tamkari ngete wali kale ya taiti. Asante sana. Leo ana witogwesia no tukene twathikandi leo. Eto tiana ene diki. Na ene rwimbo. Andu acio ne odiki anyo andu nyonyi. Na ene rwitura. Ndio weta waruthi. Aruta wira kule ndago magera kule tiro. Nginya kina rwimbo ru. Koguo reke tumahore ruri. Ajugire njũĩ ndikina maũndũ mana. Wa mbere nĩ kũina. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa mũbira-inĩ wa anake anini. Na gũkũ gwitũ mũtanatandĩki Mũnyonyi to mũĩ ya Gĩthũya kana mũndũ wa GFC. Na mũĩ ũrĩa ũhoro wa kĩrabu kĩa mũbira gĩa Gĩthũya warĩ ngoro-inĩ ya andĩki mũno. Ucio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũteti. Wa mũico agwĩciria wa Ruthi nĩagweta kũrĩa kwa ndikini endagia ũcũrũ kũrĩa gwake nĩtũgĩte ũcũrũ ũmũthĩ na ndarĩ customer mũnene mũno wa ũcũrũ wa ndiki. Koguo kaitũhũrĩre andũ arĩa othe manyuaga ũcũrũ tũhũrĩre ndiki rũhĩ tondũ ndiki anatũhũnia na ũcũrũ na tũkwenderia ũcũrũ onake arĩ mũnyui wa ũcũrũ mũno. Kaũndũ kau tũgũkaririkana. Kaĩ njuge Ngai ahũrũkie ndiki wega hau arĩ na twĩrute na rũgano rwa ndiki kwenda andũ gũtungatĩra andũ kwaga kwĩyenda ũrĩa ndiki erutĩire rĩrĩa Ngeng'i arũgamaga rĩrĩa Uhuru arũgamaga nĩ kũringana nginya ũhiki-inĩ wa Uhuru ndiki nĩ warĩ kũu agĩtũinĩra. Nĩ mũthuri wa bata mũno na ndĩna ma ekũu igũrũ nĩ aratũna haha na akaigua ĩna mwĩtĩo. Kwenda kwaria maũndũ maingĩ no ndaigua ũrĩa atongoria haha maiga na nyambe njuge ndanamba gũthiĩ cia bũrũri ndĩra Irũngũ na Kanyua moke haha na Kanyua Kanyua na Irũngũ mambe moke haha tondũ rĩu nĩ inyuĩ ndiki nĩ inyuĩ Mũnyonyi Irũngũ ya mũrũ wa nyũkũ. Amboke wega mũno tondũ Karangũ nĩ anyitĩrĩra ũhoro wa Kanyua mũno na Karangũ wĩra ũcio nĩ witũ nawe wa gũtigĩrĩra Kanyua nĩ aiga legacy ya ithe ya kũina na maũndũ mau mothe wa gwĩka twĩ nawe ũhoro wa video na ũhoro wa audio maũndũ mau mothe my brother nĩ tũkũrũgamĩrĩra. Koguo ũngĩaga kũina nĩ we wĩremi na ndaigua Sengi Junior akiuga nĩ mũkũina nake no mũmenyerere kiasi ti mũndũ akona ũgũreciria. Wena wĩ Irũngũ we nĩwe rĩu mũtwe wa mũciĩ ũcio wanyu na nyina wa Irũngũ ũyũ twarĩkana nake tũnĩtũgwaria na twayanĩrĩra. We nĩwe ndiki na rĩu gũthiĩ wethe ũgakĩina nawe wethe kaũndũ karĩa ũkũhota kũnyitĩrĩra mũciĩ wanyu ona kanyamũ karĩa mũkuona gũkũ wothe gatigathirĩre nĩ mwona ũyũ mwanake ũyũ mũmũrorera inyuĩ andũ itũũra na nĩguo mwambĩrĩria biacara mena mamu wao nĩguo mahe ciringi milioni ĩmwe mambĩrĩria wĩra wĩra mũciĩ wa ndiki tukanage na gĩconoko na we cibũ njĩra-inĩ ndakwĩra ũndehere riboti ũnjĩre nĩ mwarĩkanĩra ũrĩa magwĩka nĩgetha tũgoka kĩharo gĩkĩ gĩa Gĩthũya mbere ya mũingĩ tũkanimahe ciringi milioni ĩmwe marute wĩra ũrĩa makũruta ati ikarai nĩgetha mũciĩ wa ndiki tũkanage na gĩconoko rĩu na magayana kanyau kau kamagayana kage gũkinya handũ. Niĩ ndaiga ndĩmanyitĩrĩre tondũ nĩndatigĩtwo na thirĩ wa ndiki wa ũcũrũ. Koguo ndaũrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria rĩu ũguo. Acio arĩa megũkua tũkũnyua
Nenda gukunde mumbunge wanyu miaka 10. Tureka maundu maingi ogonda tukuru tuyu. Turatiga we wa bodi. Turatiga mugurira bathi. Ndiyo ni atia ono mwe igerekeire thukuru uyu itaneka. Ndirautiga we thukuru wa magegania. Ndiracoka bareria tone twageraga tugithii thukuru tugikira rami. Bareno ya kuma haria gathiaka nginya haria tumikimikira budget ni mubango-ini. Na bareno ni bara imwe iria cikwamite ni undu wa kwaga kwa mbeca. Na ona ngitetera iria ingi bareno Mheshimiwa Kagombe neguthii kwira Minister Murkomen bia cia mbere kuoneka turi mweri wa 3 ni turona mbeca cia mbeca ukacirikia bareno ndithembe gikinya gwetha bareno ya kuma gathia kanginya hari uguo kũnyitane ikorwo ikiritwo na mimi na nĩ mũthĩ ndĩgarĩte atia nĩguo yandu hamwe na bara ya kuma Marigĩ kũbata nginya kĩ nginya Gatei nĩguo tondũ nayo ti ũndũ mwerũ tũrageria ĩ budget-inĩ ni ndatigĩte ndamũbanga maũndũ mothe kĩrĩa itamũbangire nĩ ũhoro ũcio ndaigua wa 2 na mai na kĩ Mheshimiwa Kagombe ũkatũikare thĩ na Mheshimiwa arĩa andũ othe ũcio tũnyitanĩre tondũ ũngĩrora ndarĩ gũkũ thukuru 37 cia public gũtirĩ thukuru nĩ mwĩtakĩre mbundu ona ĩmwe. Ũngĩenda thukuru pure day school ndoke kũrora Gatundu anjia kũrĩa mwena wa north kana kũrĩa kũngĩ. Ndoka gũkũ tukioya tofta tuothe twatũnyitĩra na ndamũrire hĩndĩ gũgakinya ciana ciũrio KCPE cora kanyitĩra cigwe nĩ marĩ makona kweli andũ nĩ marĩ mona kanyitĩra Mheshimiwa Agegi gũkũ andũ mangĩũrio macore kanyitĩra ciana kĩgeranio nĩ magwa magĩkũrire kũ. Na niĩ no nyende atongoria tuĩke maũndũ marĩa tondũ ndamwakĩire rami ĩno rĩ na ngĩmũrehera thitima na ngĩmwĩkĩra mabũndingi-rĩ na ngĩmũhe maĩ rĩ tondũ ndatigire gũtuĩka mũmbunge wanyu na ngarainũkĩ nacio kũrĩa gwitũ kwaregerwo tigire gũkũ. Atongoria reke ituĩkage maũndũ marĩa marĩonekaga wĩkuo na ũtarĩ kuo. Mheshimiwa Agegi mĩberethi ĩrĩa watũcimbithagia gũkũ ĩrĩ o kuo nginya ũmũthĩ ngĩka project ya maĩ ndindeciria ũhoro wa mĩberethi tondũ mbegũ ũrĩa wahandire ya maĩ ĩrĩ o gũkũ na gũtirĩ kũndũ reka atĩa ĩrathi. Koguo na inyuĩ atongoria ona mũtaramba kũrũganĩrĩra ambai mũicirie mũndũ eke kaũndũ kamwe karĩa karirikana ona na kone gũi andũ tũratũigua mũcigi wa maĩ Ngegi ayũgagĩtũhe maĩ rĩu niĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ takarika ndamũheire thitima na ngĩmũhe rami na ngĩmũhe mabũndi na ngĩmũhe KMTC na kĩharo gĩgĩ twenda kũrĩkia haha rũgongo rũrũ gĩa Karatu. Maũndũ mahũthũ kweli maũndũ ma andũ magũtũra maririkanaga ona gũkorwo rĩrĩa ndatugire kũrũgama ngavana mũtiaheire kura no ndina ũthamaki wa matuire ngahũra na mai. Na mũtige kũrĩra nĩ thibitarĩ we wathire mũthenya hĩndĩ tũtigithirwo ũtukũ tũthiũraga mũthenya ũgĩkora andũ andĩkĩtwo matangi ũkĩgũra X nĩ ya 10 nĩ gũgata Sofinga mkule ujeuri yenu mugule ujeuri yenu nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgathimaga andũ wega mũkĩmathura. Ona tũrĩ o hau gĩkonyo gĩakwa rũrĩra rwakwa rũthikĩte gũkũ Gatũndũ na gũkũ itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mwangi na Gĩthũya gũtirĩ hĩndĩ history ĩgacenjio yuge ndathomeire kũndũ kũngĩ tiga gũkũ. Koguo gũthiĩte kana atĩa nĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatiganĩria Gatũndũ. Na ũhoro wa thibitarĩ ĩyo nĩ njiguĩte na ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ngwaria na Minister wa Health na ona President ndamwandĩkĩra message haha hĩndĩ ya Kabogo kura Kenyatta nĩ andũmire
Na tugithie kuria Thika kuria Kabogoye na wabici. Tugisaina agreement MOU. Thibitari ya Gatundu inengero KU marugamirire. Kabogo withio uria gwathire. Ruko ngweta Honyoro agitwarithia Uhuru uguo kando gwitigo thibitari yo itanengeretwo KU. Ni aikore ni minister wa thirikari ndinapendera Tinga Cibu. Ino thibitari ya Gatundu igutuika ya national government. Andu maje gwitikirwo tene ina uru na mundu no akamuria murikitie mbara cianyu nyambo ya thibitari ino nigetha gutigirire ati ni umuthi ungijuria horo wa ndawa ndigicokia tondu ona di national government ndiri na siri no wa thibitari ya Gatundu no ndamitwara national government no guo gutwarikanire na Uhuru wa Kenyatta ndamitwara national government ungijuria horo wa ndawa ni gucokaria otogo twero haha ni mwezi mwaka Kagobe thibitari no ina facility nyingi muno utiru tekite ha ina ICU na andu maimaga kundu kuraihu muno na kioneki gitu kiari andu maimaga nginya kuria Ethiopia magoka magathie thibitari no ya Gatundu koguo masimu wa jeji ndina una mundu na gitio no itweanite gitio nawe thio were munene waku ena thibitari nyingi muno cia kurwanira ino ya Gatundu wa Dibira ino ndio kunema ya ndio agitio kia Diki ino ndio kunema na tutikona nie kiuria tutare undai wote hela pia sila hela tuguku ati county government niyo rathire kuga pia sikane ya no national government none kuzirehe no ndikunengera county munengera andu KU marugamirire ira andu amutula gatandani nigire ni mwana ati mundu iro medi kugu kugatia wewe imulogero ameliwa niye kwere minister wa thirikari daria uyu ni final no waigua turugiaria no tutarutoraria kana itigwe andu tu niko ndaigire nginya isteno nikumuite nyuothe ona nyumuke muri mucerera nyama kure gutu muri othe etugo mumenyere mwaciarire katuoi koguo minister wa thirikari kuga thibitari ni atiga gutuika county atuika national tuoro ni final lu jiji maru muthima jiri guthondeka maratathi mahadoma etugo minister akearia na minister na federa Tinga Cibu ucio no arikira haha ucio ukere gwethera wira ungi no tuleto arikia ruoro athibitari ya Gatundu aikone nie muru amwe akitia na ndio itura riri nie rekagiriro ati thibitari ya gwitu kile mwe Jomo wale wa Gatundu president wa mbere Moi wale wa Rift Valley president wa keri Kibaki wale wa Othaya president wa gatatu Uhuru wale wa Gatundu president wa kana Ruto wa Kuria Eldoret president wa gatano andu a Eldoret mena referral hospital yao level 6 itago Kuria Moi teaching Moi University andu Othaya mena level 6 yao Kuria Othaya kayo andu a Gatundu tukatuligia na cia nyau koguo na ithuĩ ĩno thibitarĩ na ithuĩ tuĩke referral hospital ta iria ingĩ koguo nyamũ ĩno yatuĩka referral ona nĩ ũgũkena ona nĩ ũgũkena tondũ kanyamũ karĩa tũrĩheaga gũkũ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ koguo ti kũmũmena kana kuga atĩ mũtiriganĩka mũtiriagĩrĩru no nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa tuerere ikahora twambe tuwe ino tuwe rifaro tuwe na maundu mothe makinyite ma gutwe rifaro andu aitũ nĩmwetĩkĩra thibitari itũ ya Gatundu ĩtuĩke rifaro nĩmwetĩkĩra nĩ ũndũ wa Diki harĩa arĩ thibitari no itũ ĩtuĩke rifaro no ũcio no warĩka na twarĩkia ũhoro ũcio haha
na mwazimu Kagombe maundu ma githomo ni bara ni gumuteithia ire ciothe ndatigite ndekira budget-ini fareno ya kuthii Gatei, fareno ya gukaha, fareno ya kuria Munyu-ini, fareno ya kuria Githembe, fareno ya gurika kuria gwitwo Kimaruri, fareno iria ciothe na nyingi cia mukiro witu gatagati ka Rwabura na Kahungu icio nie tondu thirikari ni gumuteithia na kiria gatumaga ndefara nigetha andu mathame na kuu kungi magoka guku Karagũ wangenia muno bara ĩyo ngeraga hau ri nini ndarehaga nigetha andu othe na kũrimũ mathamire guku guku ndona kĩoneki gĩakwa gĩakinyanĩra no ũrĩa ndeciragia andũ makwamba gũthama kumbe nĩ akũrinũ magathama mbere ikaithikira kwaria uhoro wa aini aitu ta ndiki na niĩ Eva Maina ngwenda gũkũnyita mbaru. I want to support this young man na njuge mũndũ ũtareka ũndũ ndakae kũingĩrĩra mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ kaba mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ akahĩtia gĩka gũkĩra mũndũ ũtarageria. Sako ya Eva Maina ĩna memba makĩria 300. Sako ya Eva Maina yathagwo nĩ mawatho ma Sako ma bũrũri wa Kenya. Angĩtia ũkorwo na ATM niĩ ngĩenda aikũhe mũndũ ũtarĩ mũkĩrũ nĩ Eva Maina aingĩre kũu tamko amwehererie kũu thĩinĩ. Eva na nĩguo twarĩkanĩra kuma ũmũthĩ nĩ niĩ ngũtuĩka patron wa tamko na heshima yothe kumemake mandatory ithuothe twambe tũingĩre thĩinĩ wa tamko. Kaba ũingĩre kuo ũiyagĩrwo kuo ukira mundu ndagena na kuja na kuja. I will support you and I will support you fully. You know gukwenda kukwira Karagũ uyu tũrĩ tũnyitanaga nake taida rari India ona gũtura kũria ũhoro wa foundation yaku tũgũthiĩ radio-inĩ tũgwĩkĩra hara radio-inĩ ũthiĩ na mbere tigai kũingĩrĩra andũ arĩa marageria kaũndũ ona wegeria gaku na mũtikamake naigua na ũrĩa makenete nĩ thitima na rĩrĩa ndamekagira thitima manjikaga mũici na niĩ ngĩmera akũmũ wa Kĩbathi rekei njĩkĩrĩre andũ thitima mũkamarehera rĩrĩ toci koguo na inyuĩ angĩkorwo ndangĩenio nĩ Karagũ na Eva Maina thiĩ wĩke kaũndũ gaku na gekoneke tiga gũikara nja ũikagĩrie mahiga andũ aya mekuo karai Waithaka wa Njeri ndagũkania kũhonoka mũkwenda Waithaka wa Njeri athiĩ na mbere kũina kũina Waithaka wa Njeri ndakahonoka. Waithaka andũ matigenda ũtige nyamũ ũcio mainagĩra hau twĩna honokia ingĩ mũno gũkũ ta Sofika na andũ arĩa angĩ tiga gũthiĩ harĩa hena mũhatĩkano ũhonoki wĩna mũhatĩkano mũno we my friend ikara hau ũrĩ andũ aya makwendete ũhana ũguo tondũ mataraga ũmataraga ũguo mahana rĩu makĩhonoka ithuothe tũrĩgĩkenagio nĩ maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ wakuona haha nginya captain kũmwokire haha tondũ waiguire hena mũndũ wa Karaikũ ũroka coke nawe wanjie gũtiga matawa-inĩ hau ti wega. Koguo anyway aini aitũ nĩtũmendete na matũkenagia mũno na tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na talanta ciao andũ aitũ kaidi mwĩre na ndĩkĩra kũgũndũ ũmwe ndamenya kwĩna mathĩna bũrũri-inĩ no ndagĩtarĩ watha ndahonagia rĩrĩ iũha rĩa bũrũri wa Kenya no nginya rĩthĩnjwo. Iũha rĩa mathirĩ, iũha rĩa gwĩka maũndũ ma ikeno cia maratathi cia gũtũkenia ũmũthĩ rũciũ nĩ maithori. Andũ aitũ twĩna thirikari ya William Ruto kĩrĩa tũreka nĩ gũthĩnja iũha na iũha rĩrĩ no nginya rĩgũthwo rũhiũ na rĩgĩgũthwo rũhiũ gũtirĩ mũndũ ũkenaga. Andũ othe nĩ maigaga mbu na makarĩra rũhiũ-inĩ rwa ndagĩtarĩ. No njuge o rĩngĩ ndagĩtarĩ watha ndahonagia. Andũ aitũ tũhe kahinda kanini tũgũthe economy ĩno ya Kenya rũhiũ tũcoke tũmĩohe bandage yanjie kũhona. Na niĩ njũĩ kanua karĩa gakugagĩra mbu no gagakugĩra kĩ ithuĩ nĩ tũramenya ũrĩa tũreka
we know what we are doing. Nithu turamenya kuria turaruta bũrũri ũyũ. Niko ndigwenda gũtinda ngĩina rwĩmbo rũrĩa andũ angĩ maraina rwa kuga twakorire mathirĩ, twakorire kĩ, twamwĩra ũguo rĩ tũtiramũteithia. Niĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũramenya harĩa tũrĩ. Most important, twĩna mũbango wa kuma haha gũthiĩ na mbere na ndĩna mwaka ũyũ ngĩrĩkia kũrĩkĩrĩria ndĩna tũkorwo twĩ handũ hega tũkirĩrĩrie andũ aitũ. Na kwĩ andũ ndĩrona ta marahoya rĩrĩ gũthũke, ngũria atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ wahoya gũthũke rĩ, ũyũ ũgakorwo kũgĩgĩthũka. Mũndũ ũmwe wĩ nyũmba-inĩ aiga atĩrĩrĩ, niĩ gĩtonga gĩkĩ ndikĩendete kĩene nyũmba ĩno, niĩ no nyende nyũmba ĩno ĩhĩe. Ĩkũhĩa we wĩkũ na we wĩ thĩinĩ. Andũ aitũ tĩkĩrai gũtũkĩrĩria, mũgũtũkĩrĩria andũ aitũ tũrute wĩra tũhote gũcokia bũrũri ũyũ harĩa Kibaki agũtigĩte. Na ti kahinda kanene, nĩ kahinda kanini. Handũ ha kuga nĩ kwanyitanire rĩ, tũreke kũnyitanĩre mũgũnda tũkĩrĩma. Rĩu atinda mburoti nĩ kwanyitanire. Sorry, ngoreta ta Wanjiru wa Waya ima gũkũ ũguo. Wanjiru wa Waya ti mweraga nĩ ũndũ makĩaragia. Koguo nĩ twatinda gũkũ TikTok, mtandao, mburoti-inĩ nĩ kwanyitanire. Tũthiĩ ũkanyitanĩra na ndoro ũkĩrĩma. Na gũtirĩ wanyu ũkaima na njĩra my friend. Nĩ tũteithĩrĩrie wenyewe rĩu. Tuoe mũthiũri tuthiĩ turute wĩra. Ũkĩnyitũkana rĩ, ũkanyitũkanĩra arĩa marutire wĩra. Tira maikarire mburoti-inĩ makĩinaga nĩ kwanyitanire. Ĩndĩ kana mũranjigua andũ aitũ. Nĩ mũranjigua? Koguo please tafadhali, thirikari nĩ rũĩ. Baada ya mũkoroni ĩgĩũka ĩgĩthiĩ. Ĩgĩũka ya Jomo ĩgĩũka ĩgĩthiĩ. Na Jomo ĩkĩhera ya Moi 24 agĩũka na agĩthiĩ. Kibaki akĩingĩra no iragĩrwo nĩ kwanyitanire. Akiuma andũ maiga Kibaki ũngĩ akaima nako. Uhuru wa Kenyatta aroka na rathi. Ruto na Ruto ningĩ tuge nĩ twanyitanire. Ruto ehera nĩ ndatuĩka president no mũkanyirĩra. Mũno mũkanjaga kwanyita andũ aitũ. Gũtirĩ mũndũ ũgatũrutĩra wĩra. Tũthiĩ twĩrutĩre wĩra itũ wenyewe. Tũhũthĩre thigino itũ tũrute. Ithuĩ tũta thirikari tiga gũtũhoera tũfail tũgwe. Ithuĩ ũkwahoya mahoya uge Ngai teithia thirikari ĩno ĩtũteithie. Rĩu nĩ mũkũroneka kwĩ andũ marathiĩ kũhoya teithia mĩitũ ĩno wega. Ngwenda gũkwĩra mĩitũ nĩ ĩkũgũa we ũgakorwo ku. Ngai twamũoya mũrathime na mwĩke wega. Ngai arohurũkia muoyo wa Ndiki Mũnyonyi handũ hega kũu igũrũ. Asante sana. Tu appreciate Yesu itu na makofi mega. Ara tuikarete uguo, reke itwe moko maitu na iguru tuge Father arathimo ni gutwehinda. Ugai Father itu arathimo muno. Na ndeka wega. Na toguo tukiririria. Ngwenda kumuhoya ona ithuĩ tukiriririe nigetha aragane na ithuĩ injiri yake ya muthenya wa umuthi na ndeto ĩkorwo ĩ njega. Na ndamenya Tonia nĩ akinya Father arikia nĩ tũkũmeta na inya ciake. Koguo kahinda gaka njoe mweke ũyũ nengere kwaya na kanitha nigetha mathiĩ na mbere na ibada ya umuthi ya Ndiki Mũnyonyi. Karibuni. Ini bagi dia aku.